njoka mugeithia muno rucini rwa muthe na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Ndimatanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Ni njitagwo Michael Njenga umuthe ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi waruma tuko tugiciaririria muno icio cia thayo rucini ruru turenda gukorwo tukirora undu wigie ukuria wa matura wakaida gaka ni tuko tukirora matura maitu matiganite uria marathie na mbere na muthenya umuthe ni tukora kuma mwena wa Nyandarua no turira kuma mwena wa Naikuru no tuguthie na mbere na gukorwo tukiroranga uria matura maitu marathie na mbere unioi ati MC ucio ukoretwo uhete kura ucio wathurire wa hau ucio niwe wagirwo no gukorwo agikwanjiriria ukuria wa itura riu mugathie kwi governor gathie kwi women rep gathie ginya kuri constituency member waku wa parliament ucio uthurite hau ucio ugwitwo MC niwe wagirwo no gukorwo ukiambariria nake orosi ni kumuria ciuria ciokuria gwaku na twina ndinathuria thiini wa studio rucini rwo mothe twina muthuriti Mheshimiwa Kamau Gathungu nwe MCA kuria Leshau Pondo Ward. Karibu sana. Asante sana Michael Njenga. Geithia erori rucini ruru. Thank you. Ngaigua ngenete muno ni gukorwo njukite guku kwa Inooro nigetha hote kwaraniria na andu aria mahete wira hetwo wira kuria Leshau Pondo ni hindi ndira tungata itena riakwa ria keri ngeithie eroreri aria njui ni mandoreire na njira ya hinya muno kuma kuria gwa Kungu ni twitaga capital city ya Leshau Pondo ugathie kundu gwitagwo Ndogi no kuna Leshau no gacoka ugaikuruka kundu gwitagwo Karamton igua kwiragwo Nyandarua ni Kenton to Karamton ugacoka ugathie kwi kundu gwitagwo Mbuyu Mithuri Umoja Mbuyu Kamukunji na Shauri na Kiandege niho njiarirwo na niho nyumite ngamacokeria ngatho muno ni kuhe matena mere magukorwo ngitungata na njoke ngeithie ikari othe aitura ria Ndaragwa kuma Chamata guka nginya Mairo inya na guthie nginya Ndaragwa aria tukoretwo tukiruta wira na ugutigirira itura ritu ni yakorwo ndigiukira na tongo wakorwo kiuga ni ati twina uigiririki kuma hindi twaheo kura gukorwo tukimatungata na kumatungata na kinyetere wira uria tuhetwo ni tugukorwo tukiruta wega muno na njokie ngatho toni ndakwira ndiratungata itena ria keri ti kawaida andu gukuhe wira na magagucokia na wendo munene muno njiguaga okumarutira wira itekurora rio ri ni itena ria keri ndiratungata andu makaigua muthuri uyu ndari ararikia wira uria turendaga aturutire na itena ria keri ndathurirwo makiria ma uria ndathuritwo itena ria mbere gutire mundu utendaga kwinyitithania na utongoria wakwa utongoria wa cieko ndambire kuingira na Jubilee 2017 nginya 2022 na kuma 2022 tukiingiririo ndacokire guthurana kiama kia UDA kuria oja constituency yanyu ni Ndaragwa etagwo Ndaragwa constituency kwa muthuri uyu gwitwo murata itu gwitwo Kioni etagwo SD Jeremia Kioni na tukakenerera ni uria akoretwo akirwira ruriri wakaida gaka mwinao gwa kahinda gaka twina Mheshimiwa retwo George Gachagua niwe uratungata ndagika ici na gugituika no tugugithie tukirunga cia bururi na nigite kiu nikio ndirenda guikarira nigetha ndungati andu Ndaragwa wenda kwagoro na Gachagua wakwanyu nitukoririria icio ningi twina muthuriti Mheshimiwa Peter Njoroge nake ni MCA kuria Morindat ni Naikuru. Correct. Thank you muno bwana Michael Njenga. Karibu sana. Ni njitagwo PM Njoroge MCA kuma ward ya Murindate kuria Nakuru County na ni thuritwo maita mere ino ni thabari yako ya keri ukorwo bunge na we second timer na wa mbere njuge ndina ngatho nyingi kuri we ni undu wa gutuhe platform ino ya Kimuri nigetha tuhote kwaraniria na andu aria matuheire wira na andu a bururi na wa mbere ni ngwenda gutuma ngeithi na wendo muingi kuri andu a Murindate aria mathurite maita mere andu arangaranga Gitare na Karunga na kuri o matura ngoretwo ngicera ta Girigiri no nyende kugeithia andu a Gilgil Town andu a Kikope na andu a Karura kuria njiariirwo na no ngwenda kugeithia andu a Eburu Mbaruku kuria ecariria Eburu Kiungururia ni njui no igua kundu gwitagwo nginya Thugunui na Kasambara ona andu a Gitangwanyi na Kiambogo na mite mingi othe ni ndimendete na koguo nikio ndenda kumacokeria ngatho na reke ngwire bwana Mike aciari aya nio manderete na thina muingi na magathomithia na thina muingi na nie mathurire ndi maithikiri iguru koguo ni ngoragwo ndi grateful to them na nikio gitumite ona ngeima
ga sacrifice gahe ciana forte scholarship ni undu wa kuririkana kuria mandutite ukiuga maundu maithikiri gurura maanisha atia ni ndathurirwo itari kindu ndathurirwo tu ndi maithikiri na kioneki niki giatumire wende gukorwo wi MCA ni kwenda kurehe change tondu haria ndaikaraga itura ritagwo Rangarangari every day ngihituka hau ndakoraga office ya MCA ihinge mwaka mugima na ngihuria niki office ino yake hingwo mwaka mugima andu maona services ndagika iriku riu horo ucio ni wa inspire na ngiuga ningwenda gwetha wira ucio wa MCA nigetha ndungate andu ndehe services closer to people na ngihingura office ingi ithatu matura mothe Gitare, Rangaranga na Karunga nigetha andu mabatara makahota gukorwo na office iria mangihota kumithie na makore mutongoria wa na njigua andu ni mendaga gucinwo kini wi maithikiri guru uri ona kindu gia gucina andu kini kweri kana muraraniria atia na andu hindi yo ukimahoya kura kwaria manidi dia na mbeca cia gucina andu kini no ni undu wa kwenderia andu kioneki na gutonyana na andu makinya ndogo itari kiene na makihe wira na ndamagwithia tondu wira uria ndamarutire niguo watumire ona ma njokeria keri with overwhelming support ndathurirwo na more than 70% thabari ya keri thabari ya mbere yari close to 60 koguo ni urona change iria yokire iria thiete na mbere absolutely ni tukwariria iria irahanekire kwanyu muthenya wa ira no nyende nyingi kwamba gucoka county yanyu Nyandarua turero Nyandarua na inyu murenda kuhagura governor niki kiraria kiria kingi Nyandarua thegio Nyandarua okorwo gwi kindu ona korwo gikombe gia thayo nikiheanagwo kiagire kurehwo Nyandarua miaka irari ho thirikari yo turari nayo na ndirari ho ya 2017 nginya 2022 thirikari yo yari na ngoi nyingi muno tani njenga ndambiririe ndi majority leader ndathurwo giti ndambire gutuika majority leader na tugikinya mwaka wa keri ndi ndahaguritwo na gukarehwo majority leader ungi na Nyandarua gutia gwaturire na ngui yo ni thirikari ya Mheshimiwa Kimemia ni thirikari ya Mheshimiwa Kimemia kiria kiari Nyandarua ni ati kwari na lot of internal wrangles ati bunge ni aruire muno na executive na hindi ria twacokire ma MCA makiria ma 10 na ni twahotire kwariria aria mathurirwo na tukimera bara ndire mwago tondu ni twakorirwo bara-ini kahinda ka miaka 5 na hindi mwakorwo bara-ini nginya kurutira andu wira ni gukoragwo no ritu muno na kahinda gaka ona igwe ni kurerwo ni kurahagura no ni MCA umwe urokirire na mundu ndangikigirio gukira na kwaria woni wake tondu tukoragwo tukibreak kindu gitagwo oversight wira witu ni kurora uria governor araruta wira no ucio arokirire ataritie na mundu ona umwe arambiriria kurura na karatathi kamwe na karatathi kau nginya ndagika ici kena signature imwe na nigetha uhagure governor ufataraga 2/3 majority wamba gukabatara 1/3 koguo rabatara wambe uheyo signature kuma 13 nigetha motion ucio ono hote guka house business no hote ku process nigetha ukebunge tuciririre no ndanahota kuiguithia andu acio 13 haria ndoneire karatathi kau to ndikonete signature na yake no yokarorura nayo murigana MCAs kwanyu turi MCA 41 koguo nigetha hote kuhagura governor ri urabatara kura 26 na ngigikorwo kiri na mwiri githe ndwakiona he karime kwambata koguo no nyende kwira ikaria Nyandarua ati ndeto icio cia kuhagurana mundu mwangiaria iyo ni miario ya MCA umwe no ti omwario wa bunge na nikio ni twacokire kuruta ndumiriri twita bunge tondu kwiragwo hindi iria ndume igiri cia titimurana hindi ria ithuĩ twĩ MCAs twatitimurana na governor kwiragwo ndume igiri cia titimurana ni nyeki ikaga atia yumagira no haha hindi ria MCA mangititimurana na governor andu aria mekumira ni Wanjiku uria twagire gukorwo tungitungata koguo nie no nyende kuhe andu a Nyandarua assurance ati wira wa kurora governor kandi araruta wira wega nditukurora no to muhaka turore na bara andu ni maunanagira njungwa mangiona handu hatarathi wega na mugacoka kuhareke bica tariu kwina gathina twagire nako kiambiriria kia mwaka ni undu wa finance bill twahitukitie na finance bill ĩyo Wanjiku ni augire ni araigua ni ramuhinyiriria otoria national yerirwo governor agicoka thutha tukimwira governor thutha wa kwaraniria tucoke thutha makinya meri matatu tucoke finance bill iri andu maraigua ni uhuthu nao nigetha mahote kuruta wira uria wikite atia wagirire koguo ithuĩ tukoretwo tukiruta wira with a lot of consultation na ningi kuruta wira na kwaraniria na andu aria turarutira wira to tutithuragwo tugeke mari ithuĩ turenda tuthuragwo twike maundu maria Wanjiku we mwene arenda tukorwo tugika ithuĩ tutikoragwo ni maundu maitu twikaga maundu maria ni Wanjiku atwirite
tuthurite tukorwo tukimwikira wanakorwo thĩinĩ wa thirikari ĩna ngũĩ thirikari inyuĩ mwe MCAs mũtaraiguana na governor ta tũtware karũgendo gaka ka rĩrĩa gũkorwo atĩ atongoria o enyewe matiraiguana wenyewe kwa wenyewe ni gathabarĩ gako kahana atĩa nĩ gathabarĩ gakoragwo ge karitũ mũno tondũ nĩ ndakorirwo thirikari tutaraiguana ithuĩ kĩrĩa Nyandarua kĩahotire gũtũteithia nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndathurirwo majority leader nĩ twahotire gũikara thĩ na leadership ĩrĩa twarĩ nayo hĩndĩ ĩyo tukiuga o wondi eheo kindu gitagwo irreducible minimum tukiuga wondi okorwo ni milioni 30 ciothe ikamba ikaheo milioni 30 riu mungikorwo mutikuhotana na governor no agithione kanyamu kangi na kuue kana flagship project no atigirire itinoka gwaku no ukorwo hini urabatara itinga ni undu wa thina wa andu aku na governor no akoimia angikorwo mutiraiguana akienda gukupanish no nguga to ni kwahandikirio gwo thirikari ni wengi nguga governor andu makoragwo mamuthurite across board constituency ciothe ona mungikorwo ward ciothe ona angikorwo ni mekuhitania na MCA hatire gitumio giothe kibatie gukorwo ho ati ni ekuherithia andu a ward tondu matiraiguana na MCA na kwa ndagika ici ndingikwira MCA matarahotana na governor we have an open door policy ati ungiigwa gwaku gwe gathina gekuo karenda kuhingio uthii ukinye kwa governor ni kuri no tiganu na thirikari ondari tondu tha ici ona uria mundu athiaga guikara tondu ni gukire andu ingi makoma kienda kuona governor maumite miena na miena ya Nyandarua ungithie amenye he MCA uikarite hauja ona kabage gutungata acio aratungata tondu ni akoragwo wi thina uria urenda gutwara ku thiini ti thina waku kiumbe ni thina wa andu aria maguthurite na nikio tukoretwo tugithie wega ndakuri ugo tondu ndenda guthaka rugano rurari Naikuru ira tucoke turore niki kiraria kiria kingi nyingi na kuria Naikuru tathakira rugano ru please Gaturo ka nditimurano bunge-inĩ ya Naikuru karekereire mutwe-inĩ wa MCA wa wodi ya Kiamaina Paul Warigi na ũrĩa ũgũthirwo na itumbĩ mutwe-inĩ wake rĩrĩa ndũmĩrĩri ya kũgathĩka mũtongoria wa rĩngĩ mwerũ ĩthomirwo cikaro-inĩ cia bunge ĩno. Ndĩ harĩa mbere ngĩingĩra nĩgetha njikare gĩtĩ-inĩ Mheshimiwa Serem auma na matumbĩ ekũhithĩte njiguire ndagũthwo na itumbĩ mwena ũyũ niĩ ndĩ ta mheshimiwa niĩ ndirĩ mũndũ wa mbara no ũrĩa ndauga nĩ atĩ tondũ nĩ twa achieve goal witũ ya ML na nĩ atangathwo ũrĩa ngwĩka niĩ ngũthiĩ gwĩ speaker nĩgetha mheshimiwa ũyũ oerwo disciplinary action. Ngucanio ciĩgiĩ ũtongoria bunge-inĩ ikoretwo ikimenererio na njĩra nene gũkũ kĩama kĩa UDA gĩkĩrĩkana kũingĩrĩra wĩyathi wa bunge ĩno ya Naikuru. Tukauga nĩ mahĩtia mũno atĩ nginya kĩama nĩ kĩroya part ya kuga no gũtongoria bunge ya Naikuru. Ithuĩ tũtinakenio nĩ communication ĩrĩa yuma kĩama atĩ kuga Mutai nĩwe majority leader tondũ ũndũ wa mbere tũtiekire gĩthurano na gĩthurano kĩrĩa marauga nĩ mekire kĩarĩ illegitimate na kĩarĩ symbolic na kwoguo as UDA members nĩ tũrauga the party officials makorwo ashamed of themselves nĩ ũndũ wao gwĩtĩkĩra gũ subvert the will ya the majority. Ona kuhana ũguo mwahũrĩ ũranyita mbaru MCA wa wodi ya Keringet gũtungata gĩturwa-inĩ gĩkĩ makiuga ũyũ nĩ wĩyathi mwerũ wa kũhatũra bunge ya Naikuru kuma kũrĩ kĩrĩa marauga nĩ mĩnyororo ya rũhonge rwa wathani rwa thirikari ya county. I want to categorically say here that I'm going to work with the governor. Any government business that is brought to the assembly, I'll make sure that I table it and I support. Mutai araiyũkia ithenya rĩrĩ o rĩrĩ ũteti kaunti-inĩ ya Naikuru ũthiĩte na mbere na kũhiũha gũkũ nacio ndereti cia bata iria nĩ hamwe na kũhĩtũkio kwa bajeti ya ihinda igĩcererwo nĩ ũndũ wa ngayũkano ĩno. Nĩ tũramerĩte nĩ mahĩtia na marona matinahĩtia na tondu nĩ macokerwo mahitia maurĩ ithuĩ tũgũkira twĩrorere siasa iria cigũkorwo igĩthiĩ na mbere Naikuru. Sisi bado tuko katika bunge hilo, numbers bado ni hilo na hakuna amount yote ya intimidation ama mswada ambao zitaletwa ambao zitaanguka atikuweza kudestabilize serikali hii. Kusema ukweli yule kulingana na mimi sio kiongozi. Kiongozi ambaye ninaamini na ataendelea kuwa majority wangu ni Alex Langat. Gerifotera Inoro TV kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. PM, asante sana Robert Wamaina ni gatho nyingi muno. PM kwaju ni kuhiuhite o ati
mundu arakua matumbi akanyugutira ari angi niki majority leader niki mutaramwenda ni atia niki kiraria kiria kingi na kuona Ikuru uria kohana bwana Njengari ateti handu mari hatiaga goteti na hatiaga ngucanio na mathano wa mari kiandu kimwe ri matiaga gukongorania koguo utiaga ngucanio ta icio na nikukoretwo na gathina tondu kiria kirarehe thina bunge ni external forces na outsiders nio marageri ku influence members wakora kwina ngucanio tondu majority uria tukoretwo nake witagwo Lang'ati ri ni mutongoria akoretwo very sober ukoretwo agitindika government business nyumba yo wega na akoretwo na akirehe cohesion na akirutithania wira wega na governor nigetha andu mahote gubanga uria tugutindika county na mbere no riu kiama ni ndenda gukiruta mahitia tondu nikira regire gutuhe freedom ya members maikare thi twike githurano kiega githurano gitikiriku nigetha majority ma have their way minority makorwo na their say no riria turathire headquarter kuria UDA headquarters utire githurano giekirwo kwari na ngahiha yari consultative meeting na tutihotire gu conclude wega na riu after that ithuĩ twainoka tukigwa ati ni guthuranirwo no ndeto ya mane ati gutire githurano proper kirekio na koguo nikio turauga majority uria kiama kirarehire ucio ni wao no ucio ni wa party officials no ithuĩ twita abunge a Naikuru ni twetereire matwite githurano kieru a fresh elections nigetha ithuĩ tuhote gwithurira our own majority to no wega to exercise democracy process ya guthura majority leader koragwo hana atia uria kohana ri gufati gwikwo communication ikwo ni whip yuge members ni marenda gwika changes after that kiama ni gifati gitume officials ti matwite Nairobi matwite Naikuru ona no twikire mucemani ucio Naikuru bunge kana any other place within Nakuru tondu ino ni affair ya Nakuru county tucokeru tuthurane majority magithure uria marenda no ti gutindikiririo mutongoria tondu uria maratutindikiriria ona ndangehota kuruta wira na governor na ni gukorwa gi frustrate government business na ni ukwiyonera 3 months 4 months down the line no gukora gahia ici na we mwenye akiuga nimekurutithania wira na governor no tondu kora igwikana muriga ketinyanjiririe na muriga na andu a UDA aria muthuritwo na kiama kia UDA turi andu 53 bunge-ini andu igana bunge andu 74 koguo ninyo majority na ithuĩ majority koguo kiama kianyu nikio kirahurana wenyewe kwa wenyewe ni kiama kirahurana tondu gukirira mugucanio uria uracangirwo ni outside forces uririo kuga outside forces ni aya ndihota kuma mention no gukire na outside forces aria maratuma kugina mirengo na outside forces niki irenda thiini wa bunge ya county ya Naikuru gwiciria no kwenda ku destabilize thirikari to gutikikiagaga gahiha ta icio thirikari-ini no uria kohana bwana Michael ti ati tutiendaine iyo bunge ni twendaine muno ona gutikorwo na mbara ta icio ona riri ni ria mbere kuona ati mundu akinyugutira ungi itumbi no horo ucio ndigwiciria ni ugacokerwo ringi no going forward ni tukorwo na harmony fata kiama gitikire ithuĩ tugie na ithurano twithurire mutongoria uria turenda tondu hatiri thina ungi twinaguo na kiama no party officials ukorwo magitake sides in this matter na mafati kureka members o ma decide nigetha makiuge ni mutongoria uriku marafatara teke twajirie na ukuria wa itura ria gwaku kuria Morindat kuria Morindat ri ni wodi jarie ina matura matatu manene kwina itura rigwitwo Rangaranga kwina itura rigwitwo Karunga na kwina itura rigwitwo Gitare na matura maya ni tuhotete gutindika mawira na kwanja undu uri wa bata muno ni uhoro wa urigitani kuri na thibitari ithatu important twambitie taru ni turahingurire thibitari ya Gatundu Mirironi ire gukorwo igiteithia makiria ya aikari ngiri na before tumakire thibitari marakoretwo makiria thina muno to irabida mathie border kundu gwetagwo Sirio na kuria kungi gukuhi kurari Girigiri town no riu kuma tumahingurire thibitari iyo ni irahota guserve andu makiria 400 na koguo ni tuhotete kurehe service closer kuri itura ritagwo Komothai na kuone ndimakire thibitari from scratch na ikarika na ngamarehera ndagitari na riu ni irahota kurigita andu makiria 300 itura ritagwo Gitare kuma independence batiri mona thibitari irabida mathie border kundu gwetagwo Kanyerere na ikabidi moke Girigiri kundu ambapo ni more than 20 kilometers no kuma tumakire thibitari andu acio ni matwikite ya guteithika to riu ni mararigitwo ona mona nginyitwo na emergency ni irahota kuguthukio hau kwina itura ritagwo Shura bona Mike itura riu matirari mai marokiraga thaa 10 magathie ngurunga-ini na marima-ini gwetha mai
no kuma majokie ni ndamaheire priority turamekira muradi munene muno uretwo Shura Water Project na riu ni tumekireire solar tukamairigira tukamekirira matagi riu ni marahota kunywa mai na ngwicirio ni njira njega ya ku address issue cia mathina ma mai no heitura ritagwo Kagisho he muradi wathondeketwo ni thirikari bobo egakua na riu ni turabanga ni twikirite muigana wa besha budget ino turenda kuhitukia nigetha no tu address issue yao matura maya nä njå nä å gå twä ra kå ringana na mbunge yanyu må korwo må gaä rwo mbea cigana powered na no tå rä coka tå ranie å rutithania wä ra wanyu na governor å hana atä no ndärenda kå menya nakuo kå rä a Lecia Opondo Mheshimiwa Kamau kå rä a nakuo å kå rio hana atä njuge itå ra rä a Lecia narä o nä itå ra rä koragwo na location inya twä location ätagwo Kirita ikoragwo na sub location igiri twi location ingi itagwo Mathingira nikuo Ndongi Nweri na twi na location ingi itagwo Munyaka ina Ndifai na ina Ngawa na twi na Mbuyu Daraja Mbuyu iko na four sub locations njuge kuma hindi ria ndathurirwo kindu kiria ngirahira muno ni ati gutire mucie ona umwe wanjuagwo mai ma miberethi ni twahotire kwanjipiriria muradi witagwo Lecia Karago-ini Water Project na Lecia Karago-ini Water Project ikiambiriria kuhota kuhe andu mai ma miberethi na mai macio ni marakoretwo makirihio goro muno tondu mararihagio unyuite kana utanyuite marari na standing charge ya ciringi 480 ugacoka ukerwo rute ciringi 50 magoka ciringi 530 no ni tucokete tugaikara thi na turauga mundu arihio na mai na kiria aranyua thaa ici turarihia na units koguo mai mari uranyua wanyua units 6 urabatara kuriha ciringi 120 koguo ndurarihio standing charges iria irakoretwo ikirihio undu uria ungi ni uhoro wigie waki wa mabara ngithurwo hindi ya ndathuragwo bara nyingi citiari kuo citiahotete gukorwo ihinguritwo na nyingi itiahotete gukorwo cititwo maramu ndi tukoretwo tuthondekete bara tondu ni uhoro wigie feeder roads ni uhoro witu ithuĩ ene koguo ni hotete guthondeka feeder roads nyingi muno kuma hindi ndathurirwo kuhingura bara nginya kundu gutari kwa hingurwo na wira ucio no tuguthie na mbere na kuruta tariu this financial year he handu hetagwo kia ndege kunyitithania itura ria kia ndege na ria Ngai-Ndeithia he mugunda turagura hau nigetha tugie na tondu na migunda ni koragwo inyitanite ukona mundu kuma mwena uyu arathiuruka kilomita ta 3 nigetha ahote guka mwena uyu ungi koguo bara icio ni turathie na mbere na gucihingura na gwitu thina munene muno ni thina ucio ndakwira thina wa mai na thina wa bara na hama ino nyende kuongerera njuge this financial year hena muradi sponsored by World Bank witagwo Froka na Froka thaa ici ni tuhete ciringi bilioni 11 koguo itura ria Mbuyu riria riaraga muno ni tutumanite na nginya tenda ni twikite awarded no contractor wetereiria nengerwo maratathi nigetha athie ground tuhote gwikirira andu mai na muradi ucio riu gukorwo wi tofauti totene ni turamageragia bara turatigirira twikirira mundu mai gwa Kenya no mite kuriha ambiririe kunywa mai koguo horo wa mai tukaurora na njira ihana uguo eno horo wigie nginya ECD tondu ni ndani ni chairman wa education Nyandarua County uhoro wigie ECD na cio ECD no turathie na mbere na guciaka tariu this financial year he ECD igiri tugukorwo tugiaka ni tugukorwo tugiaka ECD ya handu hetagwo Umoja Mbuyu na ni tugukorwo tugiaka ECD ingi handu hetagwo Mayu ni Frankona ni mwisho wa kunyita Nyandarua na Laikipia tondu no igwe ni wodi yakwa ni wehutitie itura ria Laikipia kuoguo nakuo ku ni ngukongerora no tukirio hau habara ni ati thirikari nene nayo bara iria yageire ni gukorwo igithondeka ni koretwo ete gucithondeka kwa wodi gutire nginya ikinya rimwe ria rami ni ndi turekererwo karami ka mbere karekirwo kuma handu hetagwo Mairu 4 gathie gakinye Ndogino ni turahoya muradi ucio ndugakorwo kirugama no national government ni kuri na bara nyingi muno uria tuonete matura maria mangi tondu ni tukiroraga county iria ingi tugathi Murang'a tugathi Kiambu na kuria kungi na tukona thirikari nene ni ikirire muno horo wa wikiri wa rami ithuĩ ta herami imwe njengo ngiuka kuria gwitu ngomitetera muno na nguthie na mbere na kwaria horo wayo ta bara yumite handu hetagwo ha Kung'u igathie bara yo ni wethiete na nyuki ona tumitaga na nyuki road gutwikaga kuma hindi ya Moi bara yo ni yari na rami ne hanite tari conduit tondu mwaka ni igwa ni yekirwo mbeca no athie kurora wira uri urarutirwo bara yo ugakora hatire bara ti wira wina njira urarutirwo tondu mbura imwe kiura ngari cituraga komete bara
marori kugwa makuite itunguru na nyanya marutite mwena wa Bithi kuoguo macio ni maundu mamwe ma maria ndirarora ngona ithu twi county government feeder routes ni turageria guthondeka no iria cia national government cia kera ugakora wira uria urarutwo ni urakorwo wi substandard tugakorwo mithire itu ni rakorwo emiritu tateke turikire hau riria thirikari nene taru ni ndaigua mukiuga muno thirikari cia matura ati mutiri muranengerwo mbeca ni thirikari neguo ino era affect atia inyue na mirutire ya nyu ya wira na ndiye taru wodi yaku mukoragwo o wodi mukoragwo muhetwo kigena kiigana atia ni budget ni yanyu nguga atiriri o wodi hatari na kindu gitagwo flagship project ni tuheagwo kuma milioni 30 nginya milioni 40 he mbeca icio milioni 30 ri ni hokorwo ni ICD cio ndakwira gwikira ni ho farairia urenda gwaka ugwikira ho ni tukiheana basari ri governor akoragwo atuhete ciringi milioni 4 no mathina matihananaga itura riakwa ni riaraga muno rikoragwo njugaga niyo ricau niyo North Eastern ya Nyandarua kuguo to ni kwaraga muno ri ona aciari ni maremagwo ni gutwara ciana cukuru tariu ndaika ici ni turamahe basari nigetha mahote gutwara ciana cukuru January na nie basari ria tuheanaga na aikari ricau ni marathikiriria tuheanaga 100% especially on day schools tugacoka on boarding schools tukayana 100% ciana iria cie mawathe tugacihe 100% ciana iria citivet nacio tugacihe 100% na tugeragia gwika uguo tondu acio basari no riuma o milioni 30 kuma he milioni ndiure ndakwira bina milioni 4 iria ukuheo ni governor iria ciheagwo wodi ciothe no wanengerwo milioni 30 ri mundu niwe uwe mathina ma gwake kuguo hari milioni icio nie ni njeheragia milioni ta 6 ngauga ici ti bara igwaka ici ti rathi gwaka ici ti thoko igwaka ici tuguthie guthomithia ciana citu tondu waigua MCA wa Murindati akiuga ni sponsete ciana 40 gutire kindu kia goro ta kuoya mwana utarari na mwihoko ukamuteithia kagia na mwihoko tariu practical examples iria ndina cio tariu tamu ino irathirire he mwana wahitukire wega muno agitwo Jojo Girls ndari nginya na ndururu yako mutwara cukuru mwana ucio ni ndiratigirire ni arikia form 4 na ndina mwihoko munene ati mwana ucio ni gukorwa githii university he mwana betitwo cukuru etagwo Kagondo na tutiukaga cukuru cia day school ni njuru no mwana ucio riri arikirie gwitwa githii Kagondo netitwo Nyahururu high school ndonirio na demoralization ya ciana iria ingi ati ona ndahituka njitwo cukuru nene ndikahota guthii mwana ucio ngithii ngimuruta Kagondo ngimutwara Nyahururu high school mwana ucio riwe first year university ya Kisii arathire gwika medical engineering kuoguo ri ni ati kigina giki gikoragwo county na nikio he undu wokite wetagwo wa BBI undu wari na maundu mega muno hindi ria BBI yaugaga atiriri 35% ya mbeca iria ndaheo matura kuri kigina gia bururi o county kaheagwo ki 35% korwo o county na mheshimiwa mwenzangu hawakuma Murindati ni egukwira ko county heagwo 35% mathina maya me bururi matingironeka tondu ona andu ni mekuhota kuheo contract makaruta mawira andu aria tutahotete kwandika county governments to twina shortage nginya arutia wira at the county level ni gukuhota kwandikika mawira no riu tuheagwo 15% na 15% ye no ri yumaga tamaki uri kana maithori ni itata badi arugama akauga ni ahete governor mbeca no ithwe county bia icio heanagirwo maratathi-ini na guku TV-ini no citikinyaga macinani ni mukayo uria wi macinani ndagika ici aruti wira ni macereirwo ni mishara governor maundu maria maragerera ni maundu maritu muno marathie nginya bengi gukomba mbeca mahote kuri aruti wira mushara ona ithwe ta county assembly ni tuthiete gukomberwo bia nigetha turihwo mushara magathie bengi makaiguithania na bengi hai andu aya mushara nigetha riri mbeca citu ciokari tuhote kumucokeria ki mbeca cianyu kuoguo uhoro wa ugai wa kigina kuma kwi national government na njuge thirikari ino turi ino ya Kenya Kwanza ino ritu kuri thirikari iri yari kuo kahinda kau kangi mathina maria mekuo ndaika icio ticio mari kuo thirikari wengi ona uruti wa wira uria twarutaga kahinda kau ni uracoka thi na no ithu twaurutaga ni ati kigina ni kirarega kurekererio kahinda karia kagirire na mbia iria ciatua kurekererio ri ikarekererio ci mbeca nini tariu he bara ndireranire ni guthondeka bara yumite handu hetagwo Muthiga igere ha muthuri wetagwo wa Kahura ithiumirire Kagondo nigetha ithie tauni ya gwa Kungu a very main artery fareo
ndiramehete mbeca cietagwo cia fuel levy. Governor nĩ arahetwo mbeca cia fuel levy a good 280 million. Kwoguo wodi nĩ raheagwo milioni 6 kana 7 na milioni 6 kana 7 rĩ icio nĩ mbeca ingĩ akabara irakuhĩrĩrio kilomita 5. Kwoguo no hingũre itura na njĩra nene muno. Tukirwo finance bill nĩ yagwa ona mheshimiwa mwenzangu ani kukwira atiriri kuma hindi iyo mbeca cia fuel levy nĩ ireherire budget-inĩ. Kwoguo bara yo nderĩire andu acio nĩ thie rĩu ndemere tutikohota kũmĩaka na twambĩrĩrie gwĩciria he kagĩna karĩa kanini tũraheo kaunti ũrĩa tũkũruta wĩra nake. Kwoguo thirikari nene ona gũkorwo ĩkeheria na fuel levy nĩ ũkũrigwo kĩgĩna kĩu kĩrehera nĩkĩ na nĩ kĩgĩna kĩrutĩirwo igoti. Ndorio PM to no nyende kũmenya ona gwaku kuhana atĩa na rĩrĩ thirikari ndona thirikari cia matura ikiuga mutire mũranengerwo mbeca ta kwanyu kuhana atĩa mũkorwo mũgairwo kĩgĩna kĩigana atĩa per ward kwanyu? Bwana Njenga kamũira njoketie kĩũria kĩu rĩ nĩngĩahutia ũhoro wa gĩthomo tondũ ũhoro wa gĩthomo nĩ important na niĩ personally nĩ ngoragwo ndĩ passionate mũno na ũhoro wa gĩthomo tondũ no niĩ chairman wa gĩthomo kũrĩa Nakuru County. Ũhoro wĩgiĩ bursary rĩ nĩ cia bata tondũ nĩcio cirateithia mwana wa mũthĩni agakinya the same level na mwana ũrĩa ũtarĩ na hinya. Na tarĩu mũrinda tĩrĩ bursary nĩ hakikishĩte nĩ twĩkĩrĩte program ya gũsupport mwana wothe ũraingĩra form 1 tondũ aciari a form 1 makoragwo na nditi to metagio uniform magetio locus maũndũ marĩa mangĩ rĩu kũingĩria mwana cukuru nĩ makona thĩna. Kwoguo kũrĩa mũrindĩte tũgekĩra program ĩrĩa ĩrahakikisha o mwana nĩ araheo 5,000 akĩingĩra. Number 2 gĩthurwo bursary kĩgĩna kĩarĩ milioni 2 no rĩu kuma heo wĩra nĩ hotete kuongerera kĩgĩna kĩu nginya 10 million nĩgetha tũhakikishe 10 million shillings. Wow. Nĩgetha tũhakikishe o mwana wothe wĩna thĩna kuma kĩgĩna gĩkĩ kuma tu nginya ici nyanya cia umako mũndũ egũtuĩka chairman rĩ no kĩmenya lobbying no nginya gĩke rĩu kĩgĩna gĩkĩ kĩa 10 million nĩ kĩratũteithia gũkinyĩra ciana ciothe na gũtirĩ mũciari wĩihũragia fomu mũrinda atĩ akaga bursary tondũ twendaga kũiganania andũ othe. Ningĩ nĩ tũrambĩrĩria program ĩngĩ ĩretwo Zoari ya kũnyitĩrĩra young mothers. Tũramahe training na courses cia catering and baking nĩgetha number 1 kũrĩa mĩciĩ mahote kũ improve mahote kũrugĩra andũ ao wega na number 2 kwĩna mahoteli maingĩ ma establishĩtwo mũrindatĩ kwoguo twamahe kothi ici nĩ tũrahota kũmahe opportunity cia mawĩra tondũ kaingĩ wathi kuo nĩ wĩtagio certificate na through the Zoari program nĩ tũhotete gũteithia makĩria ya atumia rangaranga na gĩtarĩ na karũga 150. The other issue rĩ hena polytechnic tũrahingũrire to turonire hari bata mbeũ no njĩthĩ handũ ikorwo wasted gĩcagi mũndũ arĩkia form 4 akaga gwa gũthiĩ tũrona tũmahingũre polytechnic kũndũ mareheagwo kothi ya guoko nĩgetha number 1 no ahote kwĩyandĩka na number 2 no ahote kwandĩkwo. Na rĩu kũrĩa Begi Polytechnic nĩ hotete gũtwara equipment cia makĩria ya milioni 5 tondũ kothi iria tũraheana kuu kwĩna kothi cia thitima kwĩna kothi cia hair and beauty na kwĩna kothi cia tailoring. Tũra make sure mena all the equipment iria marabatara nĩgetha mahote kũharĩrio wega na finally mahote gwĩka graduation na mahe certificates mahote gwĩtindĩka na kũu so far nĩ sponsorete ciana 100 thabarĩ ĩno. Tũramarĩhĩra 30,000 every other time na tũkamarĩhĩra nginya exam fee nĩgetha tũhote kuma prepare. Rĩu he kĩũria kũnjũrĩtie kĩa mũigana wa mbeca iria tũheagwo Nakuru County rĩ nĩ tũrarutithania wĩra hakuhĩ mũno na governor na twĩna governor mwega mũno ũretwo Susan Kĩhĩka ũrahota gũthikĩrĩria atongoria gũikara nao thĩ na gũbanga maũndũ na ithuĩ nĩ tũrĩkanĩire every MCA aheo ward fund no rĩu nĩ tũkoragwo na formula ĩrĩa consideraga population na area size. Ugakora rĩu ward ĩrĩa ĩraheo mbeca nyingĩ nĩ ta kĩndũ ta 40 million ward ĩrĩa ĩraheo mbeca nini nĩ kĩndũ ta 20 million no rĩu ward itũ ya Mũrindatĩ nĩ tũheagwo 27 million cia kũruta wĩra na kwoguo maũndũ makakĩhũtha na nĩkĩo ũrakora ona nĩ tũrahota gwaka bara no nĩ gũkoretwo na challenge tondũ thirikari nene rĩ yuga nĩ ĩrarekereria mbeca the 15% no mbeca ici nĩ cinyitagwo mũno tarĩu thaa ici gũtirĩ wĩra ũrĩa ũrahota ku advertise tondũ andũ aya nĩ bunge nĩ ĩraholdĩte ũhoro wa revenue matiragĩte na kũiguana nĩ kũrarĩ na ngucanio na nĩkĩo ũrakora rĩu kwĩna delay ũgakora barabara nĩ cithũkire na kaingĩ wananchi nĩ magaga ku understand mageciria nĩ MC ũtarenda kũruta wĩra no MC atarĩ na mbeca no aremwo ku address issue cia mabarabara. Tarĩu gwitũ Mũrindatĩ nĩ ndĩramenya this challenge nĩ barabara no ndĩrenda kuassure andũ a Mũrindatĩ rangaranga na gĩtarĩ na karũga mbeca ciarekererio mathĩna marĩa mothe twĩna barabara nĩ mathurire kijana wa wĩra kada ya wĩra tukipatiwa resources tutaingia tunyoroshe zile barabara ambazo zinatusumbua. Ndona ukĩorio barabara ya Kabugi
barabara ya Kabugi nĩ ndĩramĩmenya mũno na ndamĩthondekete ta mwĩrĩ ĩngĩ no nĩ ĩrabatara maintenance na nĩ ndĩrabanga ũrĩa tũkũmĩkinyĩra no Bwana Njenga he kaũndũ ingĩ clarify barabara cikoragwo ciĩkĩtwo classification kwĩna feeder roads na kwĩna main roads na kaingĩ ambunge nĩ mokaga makarehe confusion na kũhenia wananchi magatua atĩ barabara ciothe ward citigĩirwo MCA tondũ nĩ ta cia kilomita 10 ithathatũ iria cibatiĩ gũkorwo ci cia national roads tondũ nĩ barabara iranyitithania one county to the other ta rĩu kwa mũhano rĩ harĩ barabara ĩtagwo Gilgil Westway Kigogo Kagumu barabara ĩyo nĩ ya kilomita 16 barabara ĩyo ngiuga nĩ kũmĩthondeka na ward fund rĩ ĩkũrĩa makĩria ya milioni 25 tondũ nĩ barabara ndaihu na kuo nĩ kũmaanisha barabara ta ĩyo ĩkuoya budget yothe ya ward which is not fair koguo harĩ barabara iria ci cia kera barabara iria ciumĩte main road cigathi cikanyitithania other counties icio barabara nĩ cibatiĩ gũkorwo ci cia national government na ndinauga nĩ cia mũmbunge ndauga nĩ cia national government through kera tondũ kera ĩmaanishaga Kenya Rural Roads Authority nĩ mahetwo mbeca cia gũthondeka barabara cia matũra koguo ambunge matige gũka macinani kuga atĩ barabara iria ciathondekwo nĩ kera rĩ atĩ nĩ ithuĩ marateithia wĩra ũcio nĩ wĩra wa kera na nĩ wĩra wa national government na mũmbunge anetwo CDF nigetha arute mawĩra marĩa me make no kaingĩ nĩ macuhagĩrĩra mawĩra marĩa matarĩ mao ta rĩu hera mĩrakwo kũrĩa Gĩtangwanyi na rami tũraheirwo nĩ mũtongoria gwĩtwo Murkomen to no Shemeji arutĩte mũndũ kũndũ gwĩtagwo Tangitano aratũhe barabara ya kilomita 24 na wĩra ũcio ũrabatiĩ wambie ya bara continuous ĩkũhutia matũra tamana ĩhutie Jogoo ĩhutie Gĩtangwanyi ĩhutie Mũnanda na ĩhutie Gacuma no barabara ĩyo nĩ ĩrahijackirwo no a local leader tondũ akire na access to the ministries urakora ru ni divert ni hijack ni divert matura maria marade mateithike ta Kongasis matigũteithika tondũ nĩ icere cigwakwo na itura rĩgwĩtwo Gacuma rĩngĩrakinyirirwo rĩtigũkinyirwo tondũ process yo nĩ hijacked na ugakora ru he andũ makorwo victimized ta Kongasis tatuhe importance ya taruto no agweta ati ira hijackwo vata wa MCA gũkorwo akirutithania wĩra na area MP ũndũ ũcoka kuoya itura rĩu atĩa ũrĩa kũhana rĩ atongoria megũthurwo nĩ mabatiĩ kũrutithania wĩra na atongoria nĩ mabatiĩ magakorwo maki-engage wananchi through the public participation no rĩu nĩ ũkoraga kũrĩ atongoria matarenda gũ-consult mwananchi ũyũ wa thĩ tondũ gũkĩrĩ ona worries ũgakora maybe one leader ndarakĩenda other leaders maikorwo popular koguo nĩ gũkoragwo na ngucanio na nĩkĩo harĩ bata atongoria metĩkĩre kũrutithania wĩra na no nguhe mũhano ta rĩu he thoko tũraheirwo kũrĩa Gĩtangwanyi ĩrĩa Kiptangwanyi ESP market thoko ya milioni 50 na rĩu thoko ĩyo rĩ tũhetwo nĩ Governor Susan Kĩhika ũgakora rĩu to mũtongoria na access to the ministries arenda gũthiĩ kũ-hijack process ĩyo athamie thoko kuma Gĩtangwanyi atware Konengi no rĩu watua gũ-compare itũra rĩrĩa arenda gũtwara rĩ rĩna population nini no Gĩtangwanyi nĩ area ĩrakũra ĩna population nene na nĩyo ĩna chance ya gwakĩrwo thoko ta ya 50 million nĩgetha gatũra kau kagĩ kanina nini no kaheo thoko nina nini ta ya 10 million ĩrĩa andũ mekũiganĩra koguo nĩ wega atongoria metĩkĩre marute wĩra ũrĩa wĩao na matige gũkĩ-hijack process tondũ mwananchi nĩwe ũromĩra at the end of the day aingĩ ao mekuga mararega kũrutithania wĩra na inyuĩ tondũ wa mbere na nĩ njũĩ inyuothe hatirĩ mũndũ ũtarĩ na ambition ya gũkorwo member of parliament makauga mararega kũrutithania wĩra na inyuĩ Mũthuri Kamau tondũ nĩ aramenya no ũrĩ ũkaharĩa gĩthurano gĩgĩkinya tatwĩre ambition ya gwaku na kĩrĩa nyingĩ ndĩ MP wa kwanyu ingĩkĩrutithania na wĩra atĩa njũĩ nĩ ũkũhagũra harĩa igũrũ Bwana Njenga nguga gũkorwo mũndũ akĩenda gĩtĩ kĩu kĩ hau mbere ti behia tondũ ona mũtungatĩri pastor koragwo akĩrirĩria gwatuĩka bishop mũthenya ũmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kwaga gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ na niĩ njuge na ikaria Ndaragwa nĩ moĩ tũrakoretwo tũkĩruta wĩra wega mũno na MP no Njenga hĩndĩ ĩrĩa mũraruta wĩra ndũrutaga wĩra wĩkenie we mwene nĩ wagĩrĩire nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa raia ĩrenda he matua merĩ MP wa itũra rĩrĩa nyumĩte atuĩte na rĩkarakaria andũ na itua rĩa mbere rĩrarĩ itua rĩa kũhetũkia finance bill we nĩwe finance bill gĩthĩna kĩrĩa arehire gũkũ bũrũri-inĩ na andũ nĩ mamĩregete biũ na makera mbunge yao mũtigathiĩ gũikia kura kũruta kĩ gũkũ nĩ ũndũ wa finance bill ĩno nĩ kũragire na ũndũ ũngĩ ũyũ wĩgiĩ kũhagũra deputy president andũ a gwitũ Rigathĩ wa Gachagua
turamwita people's deputy president andu agwitu biũ ũndũ ũcio ndwamakenirie na nĩ twerire mũmbunge na mĩcamanio ĩrĩa yothe athiaga eragwo na kaba ũgatĩra no ndũgathiĩ gũikia kura ĩrĩkũ andũ thauti yao nĩ mendaga kũigua nĩ ĩraheka gĩtĩo na angĩkorwo ndũkũhota kũhe andũ gĩtĩo na thauti yao rĩ no mũhaka ũgĩe na ambition cia gũthiĩ gĩtĩ kĩu kĩngĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkoretwo ũkĩndura mũno nĩ ngoretwo he ciũria njũrĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ wĩkĩri wa thitima tondũ ũhoro wa wĩgiĩ wĩkĩri wa thitima rĩ ucio ndukoragwo wĩ wĩra wa MCA ona gũtuĩka nĩ tũrĩ na gatemi kanini tũtemaga ũngĩenda kũgũra transformer na mbeca cia county nĩ ũkũgũra na wĩkĩrĩre andũ thitima tondũ tũkoragwo na department ya energy no so rĩrĩ mbeca iria nyingĩ mũno cia thitima ikoragwo ciumĩte national government na hĩndĩ ĩrĩa wakora matũra mothe nĩ gũkaya marakaya transformer ĩmwe harĩa ĩkĩrĩtwo handũ ha mũmbunge o itemi rĩa gũtigĩrĩra nĩ ahũnia andũ acio thitima ndareka makinya mau ndaroya tariu no nyende gũkũhe ũhoro wa transformer ya handũ hetagwo ta Mũthĩga ĩrahe mũndũ ũmwe tu thitima na nĩ transformer ĩngĩhe andũ 200 thitima no ũndũ ũcio ũkoretwo ho kwa makĩria ma mĩaka 5 ĩrahe andũ igana ũmwe mũndũ ũmwe ta kara he transformer ĩngĩ ĩmbũyũ ĩtagwo ya handũ hetagwo kwa Ringarũ transformer ya kwa Ringarũ ĩheaga andũ erĩ thitima acio angĩ waya monaga igereire igũrũ ta magemio transformer ĩgokegekĩrwo harĩa neko ĩkahe mũndũ ũmwe thitima yakie tawa kũrĩa ũguo na gũtirĩ mũndũ ũrabuatĩrĩra kĩndũ gĩtagwo maximization kwoguo rĩ njenga macio nĩmo maũndũ marĩa marandindĩka kerĩ nĩ ngorirwo ndakwĩrwo ũhoro wĩgiĩ bara ta Kera na ndiũĩ PM mekuga atĩa kũrĩa kwao Girigiri Kera ĩraruta wĩra atĩa ũrakora Kera ĩreka kĩndũ gĩtagwo spot patching maraita rori igĩrĩ cia mahiga haha makarũga mita 500 magaita rori ingĩ igĩrĩ wĩra ũcio ndũngĩrutĩka tondũ ona waita rori igĩrĩ haha ũkĩrĩkia kwaura ũgũkwama ũkĩonaga mahiga harĩa mbere to matirahota kũruta wĩra continuous ũkona oversight ĩrĩa ĩrekwo ya gĩtĩ kĩa mbunge ĩna kasoro ningĩ rĩ harĩ ũndũ njugaga gũtirĩ mwana na rĩana tarĩu kwĩra nĩtwaheirwo rami ciĩragwo 106 kilometers niĩ wendi wakwa ndwagĩrĩire nĩ kwĩyenda wagĩrĩire tarĩu tũrekĩra rami kũndũ kũretwo Ndogino kilomita 5 ĩkĩrĩrwo harĩ handũ hetagwo Shamata Town njenga thaicio ngĩthiĩ ndũngĩkinya tondũ rami yakinyire handũ hetagwo mũhaka-inĩ ĩgĩgĩ ndĩakĩrekirwo ikinya harĩa taũni ĩrĩ wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Sharps Road nĩgetha ũikũrũke Uruku nyanya ĩrĩa yothe ĩrarĩo gũkũ Nairobi na gĩtũngũrũ na mboga cirauma kũndũ gwĩtagwo Uruku kwoguo ona we true representative of the people wagĩrĩire nĩ gũthiĩ wĩikare thĩ na arĩa mararuta wĩra ũcio na tondũ mbeca nĩ iheanĩtwo na contract nĩ iheane rĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgiria bara icio ikorwo igĩthondekwo concurrent rĩrĩ nĩkĩ tondũ budget nĩ hĩtũkie contract nĩ iheane nĩgetha andũ a gwitũ tondũ Ndaragwa akorwo kũrĩ andũ manateseka nĩ tũcetekete biũ nĩ rami niĩ mwene ona wendi wakwa nĩ ta handũ hetagwo kuma Ikwita ugere kũndũ gwĩtagwo Ndũrũri ũthiĩ Nyonjoro ũthiĩ nginya handũ hetagwo rĩu Uruku nĩgetha inyitane na bara ĩngĩ ndĩrakũrĩa ya Sharps Road gwitũ nĩ kũrabatara kũhingũrwo na njĩra nene mũno ndarora maũndũ mau rĩ na ndarora makinya marĩa mũmbunge witũ aratema ngona kwĩna gatithio he mũndũ ũnjakaga mũno wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ hĩndĩ aracabu itĩna rĩake rĩa kerĩ turamwĩroreire Inooro tondũ nĩ mũramũbitire na njĩra njega nene mũno no mũmbunge ta ũrĩa wĩ gwitũ na araraunchaga 100 projects na makĩria ma milioni 100 na nĩ wĩiguire chairman haha kwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ chairman rĩ nĩ ngeragia kũrobĩ nĩgetha gwakwa itũra rĩkĩ atĩa o ũguo uga basari ya milioni 10 ona nĩ akorete nyingĩ gwake niĩ ndakorete ya 1.5 niĩ basari ĩrĩa tũraheana ndagĩka ici ciringi milioni 10 na nĩ gũthiĩ gũtirĩ mũrango wagĩire nĩ kwaga kũhũra ndũrĩ hĩndĩ ũngĩikara thĩ ũguo thirikari yũke kũrutĩra wĩra na ndũrathiĩ kũhoya indo ndwagĩrĩirwo wĩ mũmbunge nĩ gũkoma ona wĩ MCA ndwagĩrĩire nĩ gũkoma kwa gavana ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩingĩra kaingĩ nĩgetha andũ arĩa makũhete wĩigĩrĩrĩki wa kũmatungata ũkorwo ũkĩmatungata na kinyi na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire njuge gĩtĩ kĩu nĩ ngũkĩhoya tondũ nĩ ndĩraigua ũrĩa itũra rĩagĩrĩire gũkorwo rĩgĩtungatwo tiguo rĩratungatwo njenga nĩ rĩbatiĩ gũtungatwo wega makĩria nĩ tũkũingĩra hau to kaingĩ nĩ njũragia atĩrĩrĩ njea ngoria Wanjikũ nĩ endaga gũtungatwo wega ithe to mokĩra rũcinĩ makauga tũgokĩra tene no mokĩire kwanyu makiuga tũgokĩra tene na makĩhe ũrĩa mahe maga kũrutĩrwo wĩra o kanuo kau
thutha wiki igiri kuma mundu ucio ingire nio macoka kuga o ni tukahagura o kanuo kau no ko gacoka goke 2027 kauga anga ndarari muru muno to ni atuhe mutu na ciringi 200 atuhe ambition yakwa kwanyu ne ate kurathie na mbere keguhe ngarakano nguhi bwana Njenga ungikorwo muciiri uwikare muno ri no wagaga an external eye ya kuona maundu maria marabatara gucenjio noguo niguo atongoria mahana magikara handu hamwe muno ri no mage gukorwo me agents of change na nikio wona kundu ta America mundu athuragwo tamu igire peke yake miaka 4 ukeherera ona guku Kenya president athuragwo tamu igire miaka 5 akeherera tondu ungikara handu hamwe muno ri nduri na that external eye ya kuona ni hahagi harabatara gucenjia no jirani agiuka ri nionaga hare hena gatithio hare hena gatithio na noguo utongorio hana utongorio ni ubataraga change na nikio mundu eguthi tamu igire ri abati athonge handu hagi kana agithonge iguru kana agithe another position na nikio ingenda kwira andu agirigiri atiriri shafashi ndigaruragwo baita meri na mwana ti umwe na gutire thumbi turaga mutu umwe na yaikio ri inde geikagio wengi na ciganagira macako ni guthonganira koguo no nyende kwira andu agirigiri ni ndimendete nimenyete mathina mao ni njerete matura macio tondu every Sunday ngoragwo oitura different churches ngenda kumenya na andu kuingirana nao na kumenya mathina mao nigetha kahinda kangi gagikinya ri magagi consider kamuci tondu ni no ndehe ugaruruku munene ngoretwo ndi very passionate no horo wa githomo na ndui ukanywereria ni wekarerita tondu ona ndathomire na thina actually ni ndathomire through scholarship na ngiteithio muno ni muheshimiwa etagwo Mathenge na ucio ni tababa toni akinderete na no wari mubunge wa mbere girigiri na no akimenya kana gakorwo no taithe na ongerera mwana ke wona ni amenya wera na ne agena experience ri riu ni akinagiragwo ruthanju akirwo athie ruru koguo ngakienda kuga uhoro wa basari ucio niguo ingienda kurora muno ingiheo nya nendo girigiri ndimatungate girigiri twena mheshimiwa ni Martha correct mheshimiwa Martha correct ni maundu mariku we urona matarekika ni no njuge uhoro wa kugaya basari sitikaga wona kihoto tondu ukoraga basari cia CDF cigaga gutanjugu muhuko kamwe wakura kuri arata maraheo 20,000 no mwana wa mutheni ekuheo ngiri kana age koguo ni no nyende kurehe fairness nigetha mbeca iria tungikorwo twikirite cia CDF ri ni ingienda ku ciongerera from 16 million iria maraheana currently to about 50 million nigetha owodi ikorwo na million 10 tuhote gukinyira ciana ciothe na riu ni ingienda gwitaga 190 kiharo tugacigaya nao na transparency ukira gucigaira office tondu uguo nuguo mwana wa muthini agiona chance na ahote guteithika ciagayo kiharo nigetha tukamenya no wona na no waga na tugeri gu consider ndo kugo horo wa basa ucio niguo ingihe priority to githomo nikio gia bata na ikio kingiteithia generation ino itu ihote kuyukireria nigetha mwana wa muthini agena the same platform na mwana wa aria na ciana cia aria mena hinya tugikiria ndendo tuikirie ndenda kumenya meciria manyuma ni kuri na riendekithia ria bazari ici ciothe citukanio ya MCA ya MP ya women rep ya mundu gwitwo governor ciothe ireho gikavu-ini kimwe ithinyu othe mutire a kundu kumwe bazari ici niciekirwo gikavu kimwe cigairwo ciana ciothe riciria riaku niriko PM gwiciria uhoro ucio no urehe complication na uhoro ucio no urehe supremacy battles tondu riu criteria ya ku decide no ukwihokerwo na basari icio ri no irehe thina ni gwiciria the best thing ni guikare ugu kuhana tondu MC ni wewe kuria mashinani ri no urahota gukinyira mwananchi wa kawaida no uraguthagutherwo murango every day na ona kwina harambe ya mwana guthi cukuru no we umenyethagio wa mbere kuo ni ona ingi suggest mbeca cia basari ona kabacini na MCA tondu ni marahota gukinyira mwananchi abunge kaingi meguku Nairobi matimenyaga mathina maria mekuria mashinani kuo ni ingipendekeza basari ni either cikorwo devolved kana cigikare uguo cihana nigetha each category ikahota gukinyira specific group to for example basari cia county no citigirwo ciana iria ci polytechnic na maybe local day schools cia mubunge ri no citigirwo aria me boarding na aria me colleges na universities cia women rep ri no ma consider airitu aria needy na aria maragibatara support from the women rep kejidu nawe uhoro wa tondu ni kwaririo muno na ukerwo basari ici ciothe na wathikiriria
atongoria matiganite marauga basari ici ciothe ni ciekirwo handu hamwe. Niĩ nguga ũhoro wĩgiĩ basari nĩ atĩ basari nĩ kĩndũ gĩokire gũteithia to niĩ ndĩna true testimony atĩ nĩ ndeithĩtie mwana ũtangĩrathomire na akahota gũthoma na akarĩkia cukuru. Na ũguo PM uga nĩ atĩrĩrĩ, MCA nĩwe ona ndĩna mĩto ya gũkorwo ngĩthiĩ na hau mbere, mbeca icio MCA nĩwe ũkaga kũhũrĩrwo mũrango o rũcinĩ mwana ingatwo ũmakoraga nginya nĩ megũka gwaku kĩhingo-inĩ nĩgetha mathiĩ cukuru na ndũngĩhinga maitho nĩ ũtigagĩrĩra mwana ũcio nĩ acoka cukuru. Ta rĩu niĩ wondi yakwa yarĩ Cau gũtirĩ headmaster itarĩ namba yake, nĩgetha mwana njĩra nĩ ainũka ngahũrĩra headmaster na ngamwĩra mbia cia mwana ũcio nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũgwetha. Kwoguo rĩ, he ũndũ warĩho warĩ na Kĩbakĩ na tũtikahenio ndagĩka ici twĩrwo gĩthomo nĩ kĩa bure. Gĩthomo gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ndagĩka ici Kenya ta gĩthomo. Gĩthomo nĩ gĩatigire gũtuĩka kĩa bure, na korwo gĩatuo kĩa bure to rĩa gĩatuĩtwo kĩa bure hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ oire thirikari na gũgĩkorwo na thayũ mũingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. No basari nĩ kĩndũ kĩmwe gĩrĩa kĩratũma ciana cikare cukuru, no na ningĩ ũguo maũndũ mamwe nĩ matwarwo. There is a lot of duplication. Ati MP he bara gwaka he basari megũkorwo makĩheana na nĩkĩo tũragĩa na a lot of conflicts. No niĩ mbeca nyingĩ kana ndĩna ambitions cia gũtuĩka mũmbunge, ingiuga mbeca nyingĩ icoke kũrĩa macinani, icokerio governor na MCA na nĩrĩo ikũhota gũtungata Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. MP otoguo werwo nĩ atigĩrwo korwo nĩ infrastructure ya primary schools, nĩ atigĩrwo gwakĩra macibu wabici chifu wa gwitũ ndagĩka ici. Ũndũ Njenga ona no wĩyũrie mĩaka 60 kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi, he cibu tũkomboragĩra nyũmba mwisho wa mweri. Cibu wa Nyakinyua nĩ nyũmba tũmũkomboragĩra wabici. Cibu wa handũ hetagwo Ndogino wabici yake Njenga, ona ũngĩrwo nĩ wabici ya cibu ũtangĩkinya ho ndũngĩtĩkia nĩ wabici. Kuma andũ maheo wĩyathi ũrenda kũnja gwĩ cibu tũrakomborera nyũmba. Niĩ mwene njoete itemi ona ũtarĩ wĩra wakwa Nyakinyua tũgũre mũgũnda gavana akahe rũtha tũgũre mũgũnda nuthu ĩka nĩgetha tũkũbubanĩrie cibu ka wabici. Cibu wa kũndũ gwĩtagwo Mũthega ũngĩthiĩ ũkore harĩa araika sub chief harĩa araikara, he cibu ũngĩ wa handũ hetagwo Ngamini ona ti ward yakwa kũndũ gwĩtagwo Central Ward. Cibu harĩa araikara icio nicio concentration tondu security is a devolved it's not a devolved function, ni function ya national government. Machifu mothe ni mabatie gwakirwo tondu nao ni matwaragirwo mathina ni raia ri magatwarirwo mathina mariku. Mweri muhituku he chifu uraigagirirwo Thũmbĩ, no tondu aigirirwo Thũmbĩ no athire guikarira tĩri nginya gĩtĩ ndarĩ no agirire sturu gwake na metha. Ni hari handu hena disconnect nene muno. Nikio ndauga kwagĩrĩire national government kumenyeke tondu ona kuma twagĩa na devolution there is a lot of confusion and there is a lot of duplication of duties. What we can mbeca icio nginya turauga ciakera ni neanwo gwĩ county government. Governor ehokerwo wĩra wothe wa mabara, MP ndarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. We okorwo nĩ cukuru aheo menya ũrĩa infrastructure cia cukuru igũcenjia, menya ũrĩa cibu megũikara, menya ũrĩa okorwo nĩ thigari iria citũmĩtwo itũra rĩaku cigũikara. No gũtangĩkĩka ũguo bũrũri ona tũkiuga twĩna devolution nĩ tũgũkorwo na mathĩna maingĩ tũgĩthiĩ na mbere. Haya tenda tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ tũkwarĩria rĩu ũteti tũingĩre ũteti-inĩ tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mũrokĩra rũcinĩ o rũcinĩ kũgũthagũthĩrwo nĩ andũ no atwĩra kwanyu nĩ mwatũmanĩte MP wanyu ndagathiĩ gwĩka no nĩguo ndenda tũingĩre cia gĩũteti tũrania atĩrĩrĩ andũ marauga atĩa ground ihana atĩa ground ĩrĩa njiguaga ĩgĩtwo ground inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ ground ihana atĩa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ o gũkũ no ndĩrona nginya andũ maroria wĩra watching Kĩmũrĩ. That's our MCA kuria Ndogino gwĩcia nĩ mwena wa gwaku nĩ taũni ĩmwe ya iria nene gwakwa. Okay mũndũ wetwo Asaph Mwangi. Asaph nĩ ndamũmenya ndamuona nĩ arenda favor
Thank you. Nĩ tũkwandĩ he mawĩra matangathĩtwo kũrĩa kaunti. Atĩ ndenda mũtumia yake akorwo kĩoka wĩra fulani ngũkũheherera tũrĩ nayo haha. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS cianyu 2288 nĩyo namba itũ ya SMS. Twaranĩrie tũikirie tũcoke kahinda hatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũratwandĩkĩra SMS cianyu kuma kũrĩa Ngong'u. Nĩ mwageithio mũno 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 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnũthia Tool kauga Acioleng kauga geithia atongoria acio Ngong'u no thayũ nĩma aikia kura Kenya ndũngĩmenya thĩna wao tondũ nĩ mburũci-inĩ nginyagia hwaĩ-inĩ na nĩo maikagia kura. We will never learn. Kĩnũthia Tool na haha nĩ ndĩrenda mũno tũranie ona mũkiuga mwĩna ambitions ingĩ na kũrĩa kũngĩ mũndũ gwĩtwo PM na ndona warĩ mwarimũ wa history na Gĩthweri. Ndona andũ magĩkũgeithia haha he mũndũ wetwo Denny, my high school teacher history and Kiswahili, Mr. Njoroge PM, our third MP Gilgil, Dennis Mbithi. Asanti sana. Ona tukiaragia mũno ũhoro wĩgiĩ ambitions ciothe mwĩnacio. Public participation andũ kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa mũrĩ ĩtondũ ndari ũguo tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩraga rũcinĩ kũringaringĩrwo mũrango andũ nĩ moĩ ũtongoria nĩ kĩĩ na atongoria nĩa PM. Kĩu nĩ kĩũria kĩega na kwanja ngeithie mũrata ũcio wakwa ũretwo Dennis arĩ mũrutwo wakwa. Arĩ mũrutwo wakwa. Na mũbundithagia cukuru yetagwo Lake Elementaita Secondary kũrĩa Kasambara. Kũu nĩ ndarĩ mwarimũ mwaka mũgima. Na koguo nĩ ndageithĩka mũno. Rĩu nĩ worio ũhoro wa public participation na public participation nĩ kĩndũ gĩa bata tondũ nĩ wega wa 90 tondũ nĩo bosses na nĩo ene mbeca na nĩo marutaga magoti makaconsultwo maũndũ marĩa marenda gwĩka na ũndũ ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩũthingata mũno especially mashinani. Gũtirĩ MCA ũbangaga maũndũ atekĩte public participation nĩgetha tũgabangĩra ũhoro wa maĩ, ũhoro wa bara, ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa matrasha na maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha tũhote gũsort out issues cia mashinani. No bona njenga-rĩ niĩ ndirĩ ndona abunge magĩka public participation gwĩcirianga maũndũ mao magĩbangagĩrwo Nairobi. Ona thirikari nene ndirĩ ndona ĩtĩte mwananchi kũmũria rĩu nĩ maũndũ marĩkũ mũrenda meke. Rĩu nĩ ndigagwo nĩkĩ gũgĩkorwo na double standards. MCA nĩ assistizagwo eke public participation but these other levels of leadership ndirĩ ndona magĩka public participation nĩgetha mwananchi akorwo na say. Tũgwĩka atĩa sensitization ya mũndũ atĩrĩrĩ andũ aya mamenye atĩrĩrĩ mũmbunge waku wĩra wake nĩ kuma haha nginya haha. Mũndũ ũgwĩtwo MCA wĩra wake nĩ kuma haha nginya haha. Ũgĩthiĩ gũikia kura yaku ikia kura yaku nĩ ũndũ wou no tondũ kaingĩ na nĩ tũkoretwo ciaca-inĩ ici kidogo haha twĩna ihũra tũciĩroreire na tũkona aingĩ aikia kura matithiaga gũthurana mathiaga gũthurũkwo twathi kũruta ng'ania na andũ rĩu merũmĩte kĩni kwa kahinda gaka makiuga ngai na nĩ megũtũkora 2027 nĩ haha PM tũkũingĩra andũ mamenye mũtongoria no wĩra wake nĩ ũrĩkũ na mũtongoria akoragwo ahana atĩa. Bwana njenga nĩ kĩũria kĩega na ngwĩciria nĩ mahena bata gũkorwo na awareness ĩra create kũrĩa mashinani nĩgetha mwananchi ahote gũthatha ahote kũgĩa na understanding ya ũrĩa wĩra ũrutagwo na ngwĩciria no tũteithie na njĩra nene even using the national government structure andũ ta macibũ andũ wazee wa mitaa na rĩu ithuĩ ona atongoria we have a huge responsibility ya kuhakikisha forum ciothe tũrathiĩ kũrĩa mashinani korwo nĩ ũhiki kana kũndũ ũthire kũhe andũ pole kũndũ kũu gwĩciria forum ta icio nĩ tũrabatara gũcihũthĩra wega ku enlighten mwananchi nĩgetha akorwo akĩmenya MCA wĩra wake nĩ ũrĩkũ oversight legislation na representation na rĩu nĩ sector irĩkũ atigĩirwo ta rĩu MCA atigĩirwo ũhoro wa ECD na polytechnics agatigĩrwo ũhoro wa thibitarĩ na to feeder roads no farati ciothe atigĩirwo feeder roads nĩ tũbara tũrĩa twa gũkĩrania tũrĩa tũtakĩrĩte makĩria ya kilomita 3 o twa kũnyitithania but the main roads ici ya kilomita 8 kilomita 10 kilomita 16 onokorwo ciĩ ward icio nĩ cia national government na cibatiĩ gũthondekwo through kĩra rĩu harĩ bata mwananchi ahote gũthererwo
na ahote kumenya wira wa mubunge ni uriku, wira wa senator ni uriku, wira wa women rep ni uriku, na wira wa governor ni uriku, na ni ha mafatie ku work jointly kuhakikisha service ni agikorwo delivered mashinani. Kama utajira kwanyu riria muguikara na atongoria aya riria mekuona ati gwicibo no ageria thituru gwake kumeria mekuona ati kwi mathukuru ati ciana ici no mokire na mavuri thiini wa kirathi ni moi utongoria ni kuga ati ni ma understandaga utongoria ni ki riria meguthi guthurana nguga bururi uitu ni turabatara lot of civic education ona thirikari nene ni agire ni gutiga mbeca cia civic education tondu nio na hindi ria bara iria itabatie guthondeka ya thuka aikari ni mekuria kiuria kiu ona cukuru tari guhe practical example ya cukuru itagwo Moja Boy Primary School thaici gutire kirathi kia grade 9 kirako na turari na thina ucio togu kirathi kirakirwo na this regime ni ndathire kwi mubunge na ngimuhoya cukuru yo tumiakire kirathi tondu ciana cia standard 5 na standard 6 ciaganitio kirathi na bathia imwe igathomera mwena uria iringi igathomera mwena uyu na riu ndagika ici to kirathi kirari giake matire na grade 9 kuoguo haria turari bathia mwarimu ni njui ndatete no eguthie kumihuthira nigetha ciana imwe ithomere mwena uyu ciana imwe ithomere mwena uyu uria ingiuga ni ati ni gukubatara atongoria nginya hindi iria wathi kuoya atongoria na nikio waigua turauga ati na PM ni arauga andu kamuira mathurite mutongoria nie ndina slogan ndirahuthira tried tested and approved ati andu acio hindi iria marathie gukuhe uigiririki wa kumatungata giti kia MCA kiu gitikire na maundu maingi tondu ni megugicagura ni giti veri roko uthuragwo ni andu gwetaga na maritwa ni tura ngika mucamanio njetaga mundu na ritwa riake itha wangania nyina wangania na itha wangania mucio cio ni uthiete maombolesi ni uthiete ohiki ithwe tuthia nginya cai wa ciana tuthiaga gutire wira tutarutaga toni ithwe tukoragwo ku macinani na mutongoria ucio ni mukuhota kumukuria mukimuhe responsibility ya ite icio ingi ona giti kia governor nie no njiri andu magathuraga mundu hihi wari MP kundu ku ni makurorete na magaguthima na kinyi ati ngoro yaku ni ngoro ya gwika ate ya gutungata ta example njega muno ni example ya mundu gwitwo Irungu wa Kang'ata Irungu wa Kang'ata nawe ni uyu ari kansura thutha gukorwe kansura andu ni mamurutire kansura makimutua MP thutha kumuruta MP maramutua senator na thaici kigeranio ko kia mako Irungu wa Kang'ata ni umwe wa governor aria mararuta wira mwega muno makiria urore senator tawe guku Kiambu yetagwo Karungo wa Thang'wa ni ambite gwikwo kigeranio agereirio MCA aracoka aratuo ki aratuo senator ona gwituika tukire na senator mwega muno kuria Nyandarua ndamugeithia witagwo Kabamethu aragia thauti ya ground Kabamethu aragia thauti ya ground augaga uria andu marenda ti uria we arenda ni uria aragia thauti ya mwananchi wa kawaida na Methu ona njugaga kihano MCA Methu ari PA wa speaker kuria Nyandarua county kuoguo maundu maria mothe twekaga ona akihoya kura twatwaranaga nake ni akorirwo ikarite muno na ma MCA urore mundu uretwo ta Kamau Murango kuria senator uria wa Kirinyaga ni arahota ku resonate no ria andu marauga na matua maria areka atia matua maria aratua kuoguo ni nguga andu magithurana ni mekubatara guthuthuria mundu muno mamuthome ti wauma na ku tondu ciaca iria riu ninge tuthiete njenga na PM hihi ni egwitikirania nanie mundu ni ariaga guthurwo ni mbeca iria kuwite andu ni mari ambiriria guthurana na cioneki na ndamenyire uguo tondu wodi yo thuritwe hari cau rirari rimwe na kuumiria mundu arera guumiria na kahua kari atuite no ongirete othiete no nie ni ngukwira ikia kura ni andu onge na ni meciragia tondu nie nigetha thurwo rita ria keri waigua mundu akiuga mwana ke tutingimute kuringana uria anyitirire ciana citu uhoro wigie basari uyu tutikumute kabaraga gwitu gatiraingirikaga uyu tutikumute ta handu hetagwo Karamutoni ni twambiriirie container clinic tugatwara container tugetha ndagitari na tukumutwara handu hariku andu marathiaga distance nene magatiga guthie distance ke kuoguo andu matiathurire ni kunyenda tondu ona ndikire na kiuga kiu kinene ati ngire muraihu na ati nikio rathurwo mathurire ciiko iria ndakoretwo
njikite kuoguo ri nie ni nguga andu makirora mutongoria magathuthuria mutongoria na kinyi mutongoria utegucoka kumacorora rucio tondu atongoria cio mekuo na ni maronekana cieko ndugeciria ati mundu ta Ndindi Nyoro nigetha acokio kiharu ndigwiciria acokirio no iguaga ona posta ndekirire ona nie ndina guira ati korwo na ndiekirire posta andu manjiraga ona kondokire ndi mundu kiumbe kura ni manjigeire tondu ni mathuthurĩtie na makamenya no hote gwĩka atĩa kũmatungata na nĩkĩo raigua na ngĩgĩa na kĩoneki kĩnene nene nĩgetha ndĩmatungate ndĩ gĩkĩro kĩingĩ ta twĩre twanaingĩra twanathi he PM ground ĩrauga atĩa tondu inyuĩ nĩ mũraria na andũ makauga mũraigua ground ĩkiuga atĩa ground inyuĩ nĩ inyuĩ ground Mike Jengo na itakwĩrĩte ũhoro wa ground rĩ ground ĩrĩa ugo ũrĩa ũronire kũrĩa Embu gwathiĩ ĩyo nĩyo ground ground irario ronire kuri Ihura stadium ati nginya ndumiriri ya muthamaki wa bururi ni iraga guthomwo tondu andu ni ahinyirireku tigite yo tutari na kiona muthamaki wa bururi nie ni murata wakwa personally ndana murehe itura ria kwa ndana mutwara handu hetagwo Ndogino ona after finance bill kuri athomire kanitha ria mbere ni itura riu ria Ndogino kanitha wa IPCA na tukimwamukira na njira njega ona finance bill wetukite na agency makaruta mawira bare mothe marutire na tukimuhe gitio ta mutongoria wa bururi no gwithina wi guku bururi-ini na thina witu ria wi bururi-ini ri tugaga don't promise what you can't deliver tariu president ni okire hindi yo twekaga campaign akirugama handu hetagwo Ngai Ndeithia ciana icio ikimukenerera muno to ciaumire kirathi ciana ciori ikwenda ki ciaugire ikwenda mbathi no riu thina ni ugiaga tondu hito tirahota kumukinyira nigetha tumwire ciana cia Ngai Ndeithia no wacireire ki mbathi tugikinya tauni etagwo gwa Kung'u akiuga nie ingituika muthamaki tauni ino ni ndona ni rahuruteka ni na rukungu ruingi muno ingienda turamitukire guku thiini reke maria twirira andu aitu tugatuika gwika atia akumahingia na ndimucokerie ngatho nie mwene twina munini twina ndiramwita people's deputy president ndi twamwariirie na tukimwira cukuru wetagwo Ndogino ni rauga ona arutwo ni maugaga twari na muiretu hau wetagwo Susie haria Ndogino ni ndamugeithia muno na ni tugire turenda laboratory ya cukuru wetagwo Ndogino laboratory yo ni yakitwo ni kurikera rika president korwo iriko ici ingi erire andu no athia hingitie ri tungikimumenera ki ithe tiwe muthamaki witu wa bururi twamuthurire na ngoro itu na kwiyendera ithuĩ tungihingĩrio maundu maria me maitu ri tugaga atiriri kirima ri twaheanire 47% ya kura iria ciatumire ageka atia icio ingĩ nĩ iria ciarogotirwo kũu kũngĩ no ithuĩ ta andũ a kĩrĩma nĩ twahotire kũnyitĩrĩra president na njĩra nene mũno ũguo twamũnyitĩrĩire rĩ ona kana nĩ maga kũrutithania wĩra na mũnini wake rĩ na nĩ makĩrĩ mũciĩ ndagĩka ici rĩ no maũndũ marĩa twĩrĩire rĩ ndũkĩreke tuone makĩhinga tondũ rĩrĩ ithuĩ twarora kĩrĩma-inĩ na Mũgĩkũyũ nĩ augire ũngĩenda kũhurunja rũru ũgũthaga ndongoria itu riu thaa ici nĩ ngũthe koguo nĩkĩo ũrona tondũ ona thaa ici ona korwo no njũrie PM minister wa Ngirigaca nũ ndĩna mona no ũkwe kuga nĩ Mithikari Nturi ingĩmũria minister wa maĩ nũ ona ni mwene ndiramũmenya tondu andu aria itu marari kuo Gĩkũyũ-inĩ ri ni tuhotete kwehererio andu ariku andu acio na njokie ngatho muno ni minister twinake wa kuma kuria gwitu witagwo CS Rebecca Miano ucio umite itura riakwa gukawe aturaga handu hetagwo Ndogino gwitagwo kwa Muguruki tariu kwi njogu iratuthumbura muno handu hetagwo Raicheri na Mayu njogu imweretwo Maathai na ngiretwo Mbembe Moja ciroka ikaruga rugiri iratinda migunda ya andu nie ndera waziri tariu nginya iratha thita cio tuko nie no thimu ndirahuraga njogu irutururu icokio githaka mundu urahota gututhikiriria tondu twina touch nake no riu atongoria itu aria mekuo Gĩkũyũ-inĩ turathi twehereirio andu ona ndungimenya ni wabicire kuguthie wingire nigetha uhote gwika atia uhote guteithika ithuĩ ta rũrĩrĩ tutire na thina na muthamaki wa bururi andu marauga atiriri tuhingirie maria watwirire okorwo ni uhoro wigie thibitari nie ndagika ici turaria nawe haha ndiagite arwaru atano mahingĩrĩirio thibitari ni undu wa biru na matirahota kumba kuo kwi muthuri wi handu hetagwo retire aikarite mocarĩ ũyũ nĩ mweri wa kerĩ mbia nĩ ciagire cia kũmũruta mocarĩ kũrĩa Othaya nigetha okiathikwo ni andu ao ni harambe tugakorwo tugika mweri 30
nigetha muthuri ucio ahote gwika atia mathina macio korwo thirikari yahota kuhurana na mori ati nginya ni muraremwo ni kugira mundu mochare mugathike he mathiko handu hetagwo ricau kahembe turatiririe nigetha twike harambe tuhote kuriha biru taitwe thiete karegwo tondu riu ri taitwe ya mundu ri kihurukite no angekioyagwo mathina macio mararehwo uhoro uyu wa ci na sha ni urorwo na kinyi na warorwo na kinyi andu matiranegenera kindu hatari maranegena tondu ni marona ni mahinyiriirio na ithuĩ ri urari mwihoko witu ri twitarurire ri ithuĩ turakiroraga twarora thirikari tuona rigathi haria mbere ri tugakiona ni twateithikire tondu nanie no nyende gukuria matura maria tumite ni tukoragwo na andu metagwo nominated MCAs na ni tuli elected MCAs mundu uri ungeigua raithi guka kwira maundu maku ri ni uria we guikirie kura kana ni mundu wathukirio agiuka jenga kiuria kiu ni tureuria ta ruriri ithuĩ ni turaiguaga rigathie hau ni turaigua twi part and parcel of Kenya Kwanza government akiro akirima ni matira kira mundu kuma kabirondo riu hena thina weho na ndirauga thu ya ruriri rwa kirima ni mundu ungigeria kugayukania kirima tondu nie ndeto yo ndiramiguire ndi mugima oguo onera okire mieri 3 mihituku ati ni kuri na east na west we waigua kirima kienyuritwo vere waiguira ku kirima gikienyurwo ati ni kienyurwo kirima kia east na kirima kia west riu ndeto icio nicio irarehe thina muno korwo gutiokire kwenyurwo kirima kwirwo giki ni kirima kia east na giki ni kirima kia west ire na wathani ucio niguo ari wa Moi miaka 24 wa kugeria gutugayukania ithuĩ ni tutige kugayukanio oguo twaheanire kura tunyitanite moko ri ndurekiona wira turute tunyitanite moko oguo PM ona ta kuingira siasa cia kwanyu uri irathie na maundu ma to ni njui kwanyu nakuo gukoragwo kuhana mai meirutu ni gikuyu kiria gitagwo kia mugayukano kana kia muhurunjuko kwanyu mwe na everyone ndaigua ginya majority leader kuria muraruta na maundu maria mangi no andu marenda atia andu mahana atia niki kirariria andu ground bwana Jeka agikorwo urenda kumenya uria ground ihana ground ti njega na ground ina kiriro na hari maundu mana ngugweta wa mbere bwana Jeka university githomo ni kigite na goro muno tene university yari hau kindu ta ngiri 40 no wakora mwana mugi na muthini ni aheo roni rwa 60,000 akareha fithi na agatigira kanyamu kanini gagwibanga ku cukuru ona ndeguthinia muciari no rutha ici university ni gite na goro tondu urakora te kindu ta ngiri 300 na kwina ciana nyingi muno cia thini cirahe opportunity na cikahituka guthi university makare muguthi micango wekageri gwito ithuĩ twetagwo every weekend tugacange bia cia ciana guthi university kuguo yo ni issue ifati korwo kwanja ni abunge tondu ifati kuheo priority undu wa keri bwana Jeka uhoro wa SHA wina thina tondu urakora murwaru ni athi thibitari ni ro record ciake gutiri tondu wa migration ire ya kuma NHIF to SHA kuo kau ni kaundu thirikari ingirora tondu kiriro kiria gikuo mashinani uhoro wa ndwari na matibabu ni thina munene wiko ona harambe iria cireko citire na itari ni harambe nyingi na ni uraririkana kwi hindi gwakoragwo na Linda Mama riu tha ici ndiu kana iraruta akora thibitari na kairutu ni kaheo kana ni ahona no bado muhinge ni undu wa thina wa mari kuguo macio ni maundu important afati kurorwo undu wa gatatu bwana Jeka uhoro wa adani andu maina thina mashinani na ni maraigua ngoro cia wihinyirikiire kuigua ati airport no yendio neneo muhindi ucio uragitwa adani na wathikiriria ugakora kuria muhindi aumite kurari na gijana protest tondu kiria dealings ciake citirakiri proper kundu ta US ona turaigwire ni aranyitirwo na nikio ningi kuratwikirira yakanjo na ngakirigwa atiriri abunge itu ri hindi iria adani irana thina matiraragia ni marakirite no riria maraido adani ni yakanjo urakora ni marahura makofi riu ni kuona nikionereria ati abunge itu ti interest citu marawakilisha kuria bunge gwicira marawakilisha interest cia nene yao na interest cia personal na koguo abunge ni gwera kuma challenge ndemere mahairwo wira mahote kurora issue cia muingi issue iria cira thumbura muingi to horo wa university fee funding model gucenjio gatwika expensive horo wa urigitani no horo wa maundu ta maya maragekika bururi taru airport kuneanwo ri na niyo gateway ya bururi ri niyo entry ri na nikindu kiria mwananchi agitirira ati ona mugini ingira kamenya ni ingira Kenya
koguo hatirarĩ hega no finally ngwĩra ũrĩa ground ihana rĩ andũ ti akenu tondũ nĩ marona ta kũrarĩ na betrayal na ta kũragire na betrayal tondũ twanakorwo na arata aingĩ siasa ta Mount Kenya magatũnyitĩrĩra na ithuĩ tũkamanyitĩrĩra tũgacokia guoko no rĩu the truthful man ndarabatiĩ gũikio nja na rĩtio na njĩra ĩyo tondũ ngwĩciria na maũndũ marĩa marahĩtanĩirie rĩ nĩ maũndũ mangĩraikarĩire thĩ na mahote ku sort out no rĩu kũmweheria na gũthengia mũndũ ũrĩa senior in Mount Kenya ngwĩciria ndĩrarĩ a wise decision na ndĩrarĩ timely na ngwĩciria nĩ gũgĩkorwo na repercussions tondũ nĩ ithuĩ twĩ ground na nĩ tũrakĩigua ũrĩa kũhana no rĩu bwana Njenga nĩ ndona ngĩhũrwo thimũ nyingĩ nĩ andũ a mbegi kwĩna mbegi ya Mũrindĩti na mbegi ya Zamzam kũrĩa Girigiri na nĩ ngwĩciria nĩ marenda kũgeithio tondũ he kawĩra tũrarutire na ũkega mũno nĩ tũramakĩire ndaraca nene andũ acio magĩkoretwo makĩgiĩka kuma mbegi ya Mũrindĩti mbegi ya Zamzam ĩrabinda gũthiũka ta ithano ĩretwo mbegi nĩkĩ ĩretwo mbegi ũguo gũtene wetwo mbegi rĩu ĩgĩbande kũu no andũ acio tũmathondekere tũtigĩtio bara kũgĩe na nĩ nyendete mũno na irakinĩ ũcio nĩ maraũrũgamĩrĩra na mararora na ũrarĩka wega mageithĩke mũno mũno tũgĩũka kũrĩkĩrĩria tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ ngwenda twarie na mũno makĩria mũndũ ũrĩa ũratwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ ũrĩa ndenda tũkorwo tũkĩrora na mũhe ũhoro waguo nĩ ũmenyo wa andũ arĩa tũrarehe ũteti-inĩ na ũtongoria na kana andũ aya aitũ nĩ maramenya mũtiganu wa ũteti na ũtongoria tondũ niĩ ndarora na ndathikĩrĩria mĩario ĩno twĩnayo haha twĩna ateti mauno makĩria ma atongoria tũgwĩka atĩa na mũno makĩria twĩta Agĩkũyũ tũcenjie ũtongoria witũ tweherere ũteti tuikerie coke kahinda atarĩ kũnene nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ tuma tũkorwo na Mheshimiwa Caroline wa Kĩambi MCA wa kuma kũrĩa Karũmandi na kĩrĩa kĩratũmĩte ngorwo ngĩcarania na Caroline wa Kĩambi nĩ tondũ nĩ elected MCA kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na ndamuonete mũthenya ũngĩ akĩaria mũno kwĩna mbara o ta iria ndĩronire kwanyu Naikuru kwanja o cia majority leader no nao nĩ kũrarĩ na ngucanio ya majority leader na ngĩona mũno aria na ũcamba mũnene mũno akiuga we ndangĩtĩkĩra county ya Kĩrĩnyaga na mũno makĩria thirikari ya kana ĩyo thirikari ya Kĩrĩnyaga ĩkorwo ĩkĩrehwo thĩ ũguo but nĩ twakorwo twaranĩria na Honorable Caroline wa Kĩambi nĩ MCA wa kũrĩa Karũmandi auma njĩra no akĩmenya ngari ici ciũmbĩtwo nĩ moko ma andũ koguo o tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ twahanĩka sawa piũ andũ matikamake sawa no puncture nĩkĩo gĩtũmire acererwo nĩ tũgakorwo nake Wednesday wiki ĩyo ĩngĩ ĩgũka tukĩrĩkĩrĩria twanjie na mũthuri TPM tũgwĩka atĩa tũcokie tweherie ũteti tũrehe ũtongoria thĩinĩ wa kĩrĩma tondũ kĩrĩma thaa ici kĩrĩa kĩho kĩnene nĩ ũteti ti ũtongoria ũtongoria nĩ rĩrĩa tũraigua tũrenda kuona kwĩna ndawa ũtongoria nĩ rĩrĩa tũrenda kuona thukuru citũ ciana itirathiĩ cioro cia marima cioro irenda kũgwa atĩ mwana aratinda nyitĩrĩire mara na ngundi aigua gũthiĩ kahinda ũtongoria nĩ rĩrĩa tũrona ciana citũ cia irĩtu atĩ itiratĩra thukuru tondũ mena kahinda kao ka mweri tũgwĩka atĩa kĩrĩma-inĩ tiga ndĩndĩ tũrona akĩruta wĩra ũyũ rĩ aya angĩ tũgwĩka atĩa tuone nĩ tweheria ũteti twarehe ũtongoria bwana Njenga rĩ andũ a Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gũthura mũtongoria harĩ maũndũ mabatiĩ kũrora nĩgetha mahote gũ-separate mũtongoria na mũteti. Number 1 nĩ mabatiĩ gwetha mũtongoria reachable mũndũ available atĩ ona wa mũbatara nĩ aroneka tondũ kaingĩ mũteti no wage no mũtongoria ndekwaga
koguo uhoro wa availability kuci ni important na nikio ni wega ona atongoria magithurwo matigakiure mashinani makihure kambi Nairobi ni wega magakorwo mashinani nigetha magakorwo magikuhiriria andu nigetha andu magakimona na magakimenya ni atongoria wa aho. Number 2, mwananchi ni afati kurora mundu honest. Mundu honest ni kuga aheana promises ni rahota gushikeep na ni mundu very honest. Ningi no turafatara atongoria transparent. Taru uhoro wa basari shikigayo ugakora mutongoria transparent ni egufuatirira nigetha ona andu ake office akishe maundu maya mareko openly na mareko in public baraza kone basari iragayo shigayo publicly. Nayo niyo irarehe transparency nega separate mutongoria na muteti. Muteti ekugaira office. Muteti ekuhe arata na supporters ake ngiri gibao. Ria mwana wa muthini arona ngiri kana akaga. And last but not least ona kirikano ni kiugaga mutongoria angihokekwo na kindu kinini angihokeka na kindu kinini no ehokeke na kindu kinene. Koguo ni wega andu a Mount Kenya ona metikire turere atongoria ethi. Taru ni twahewa example njega ni muheshimiwa ya Kang'ata ambire Kanjura akionania potential kiruta wira agituika mubunge agituika senator riu muthi ni governor na ku ni kukorora na akirera ndende uria wari warora maundu make ma CDF. Absolutely. Na nikiona ingenda ha njuri andu agirigiri magarie guikia maitho na ndrumeni marore atongoria aria ethi mekuria mashinani kuria wardini nigetha atongoria ta acio mundu wothe wina potential mundu wothe uraruta wira mwega no abatirio tondu na mwana ndatura kirathi kimwe angiuma grade ino ni athia grade iri ingi. Thank you. Beũ njithi o hau hanini tareke twarĩrie ũhoro wa beũ njithi ĩno tayari beũ njithi ĩno nĩ njũĩ rĩu ũkĩrĩ kategori-inĩ ĩyo mwĩ tayari gũkorwo atĩ no tũmũtigĩre nĩ tene ithuĩ twĩragwo nĩ mami agĩthiĩ akauga ndathiĩ ndũnyũ mũtigatahe maĩ nĩ ngũka na mbura mũkamenya mwerwo mũno nginyagia mũthiro ũyũ twĩ tayari. Bwana Njenga beũ njithi tayari na niĩ mwenyewe ndirio beũ njithi tondu hindi ndirathi kuhingia miaka 33 na ngwiciria ni wonete no gaikia ritho kona beũ njithi rĩndĩ tondu warora hindi ino ya protest ya Gen Z andu acio mararĩ andu ethi na marahotire gwika maundu maria matangĩhotire gwĩkĩka nĩ millennials na andu aria magĩikĩtie miaka. Koguo nĩ kumaanisha beũ njithi nĩ hingũkĩte maitho through the social media rĩu nĩo mara demand accountability nigetha maundu magitindikwo uria marabatara na ngwiciria ona going forward beũ njithi riu nĩo megũkorwo makidemand even public participation nigetha magakorwo makihusishwo maundu uria mahana ona ithurano iria cigũka 2027 take it to the bank beũ njithi nĩo megũkorwo makioya majority of the positions kuma cia MCA cia bunge ona cia senators ni gukora beũ njithi mena chance tondu ona ngwiciria nĩo gicunjĩ kĩrĩa kinene muno keikia kura. Koguo mangĩmenya na mathi na mbere kunyitana na makorwo me united makorwo na solidarity matue itua ya kunyitirira mujeshi mwenzao we can go far. Uteti no tongoria thegio na Bwana Njenga kamwira njoketie kiuria kiu ni ngwenda kuga kuria gwitu Nyandarua no urie ni kaundu kariku kega tureka ni he program citu tunyitanire na governor ni ati ng'ombe gwitu mbegu iraheagwo na ciringi 200 nginya 500 AI no he program turehete tukandika andu wodi ciothe 25 ricau twinake twina ndagitari arathiururuka mucie kwa mucie na turahe mbegu na ciringi 400 kuu ni kuo gwikira mucirimi ciringi muhuko na akaheo mbegu yuikaine na mbegu njega. Koguo kuria maundu mega tureka kuria macinani makugarurira muturire wa arimi aitu na ona mugikaga uguo ri waru cianyu uhoro wacio atia uhoro wa waru citu ri nie nguga iria ritu waru citu failure ni policies cia national government at the county level hatire maundu maingi tungihota kuhitukia no national government ni ibatie kuhitukia mawatho moria tweragwo atiriri na maundu mamwe turaria tukaigua twina maturo ngoro na kiriro tondu riri munini wa mutongoria wa bururi uri urahagurirwo gwitwo Rigathi wa Gachagua mena president ni mathire indo cietagwo economic forum na moka economic forum ri kiria kia mendagia muno kietagwo maximum guaranteed returns atiria ritu ritire hindi rikendio thi wa ciringi 50 thaici ri ciringi 30 na rirorete 20 waru
ciaingĩha mĩgũnda igũragwo ta gũte ndagĩka ici andũ mena mbembe ĩrĩa ĩrauma ciringi 7,000 thaa ici ĩrorete 2,000 kuoguo rĩ kĩrĩa twereire andũ ta thirikari ya Kenya Kwanza rĩ tutirahingia na ũndũ ũcio ndũngĩkwo nĩ county government macio nĩmo maũndũ arĩa mbunge mbere ya gũthiĩ kũhagũrana na marĩa mangĩ na ndikio makĩrirwo mwakĩrĩkia maya rĩ mũtigĩthi mũcugurikĩre marĩa maragĩthĩnia andũ na ndori ũguo tondũ onyuĩ no nyumo ugĩte atĩ mũkĩoya thirikari ya nyuguo ya county tũkĩiga Bible thĩ na gũkorwo atĩ kwanyu kũiyũrĩte mahũa ma Benico o atĩ pyrethrum nĩyo ĩgũkorwo ĩ cash crop nĩ tũheanĩte mbegũ cia pyrethrum na cikuona andũ nĩ mambĩrĩirie kwendia rĩu ona mũthenya woke mweri 29 nĩ tugakorwo tukiheana mbegũ cia apples to nĩ turageria gwetha nĩ cash crop ĩrĩkũ tũngĩrehe Nyandarua ihote gwĩkĩra andũ ciringi mũhuko apples thutha wa mĩaka ĩrĩ ĩrakorwo ĩkũrĩte na apples nicio cietagwo kabangohwo itunda rĩa kabangohwo na tondũ nĩ irakũra handũ hetagwo yũmĩrĩria handũ hetagwo Mbogo Farms rĩ na demonstration plots rĩ turauga atĩrĩrĩ o wondi twethe arĩmi ta 40 tũmahe mbegũ cia gũthiĩ kũhanda andũ arĩa mena maĩ na andũ mena wũigĩrĩrĩki nigetha acio tuona nĩ mabauru rĩ project yo no tũthiĩ na mbere nayo twethe kĩndũ kĩngĩkĩra andũ ciringi mĩhuko kũrĩa gwitũ Nyandarua tareke tũkĩingĩra ici tũgĩtiriha ũndũ wĩgiĩ ũteti no tongoria nĩ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ na nĩ ndakorwo ndagweta ngĩaria mĩario yakwa nĩ ndauga ũngĩenda rũru rũhurunjũke ĩgũthagwo ndongoria ithuĩ na tũcũnge mũhera kwĩ mũthamaki wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ twakorirwo tumutonyereire na njĩra nene mũno na nigetha tuingĩrie thirikari ya Kenya Kwanza no ũrĩa nake twacenjanagia nake nĩ ũririkanaga Rigathi agĩthiũrũrũka akiuga mũndũ ndangĩgũkĩrĩria ngari ũmũkomerie ngari na ithuĩ ndagĩka ici tũngĩtua kuga nĩ ta tũgĩkomeirio ngari ona ti ta tũkomeirio ngari igũrũ witũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ andũ na nĩ tũramathikĩrĩria kũrĩa macinani nĩ maroria atĩrĩrĩ hihi kũrĩ ũndũ ũngĩũka mũthamaki wa bũrũri mũhurũku Uhuru Muigai wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua manyitane marĩkia kũnyitana rĩ marehe rũrĩrĩ hamwe toguo kwĩna atongoria ciũmbe ũthiĩte ta kũrĩa gwitũ Nyandarua twĩna atongoria goro mũno mũtongoria gwĩtwo Medũ Kaba Medũ kwĩna mũtongoria kũrĩa Kĩbĩbĩri gwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa na kwĩna atongoria angĩ tũrona Kamau wa Mũrango atongoria ta acio Karũngũ Athangũ na Gacheri nĩ ũrona karatuire itua na nĩ mũndũ wa mĩaka ũtakinyĩtie mĩaka 30 na hakiri ciake nĩ cia mũndũ wa mĩaka 70 gũtua itua irũmu mũno na akarũgama narĩo atongoria ya nini rĩ na aya marĩ kuo rĩ tũcokanĩrĩre nigetha kĩrĩma gĩkĩ gitũ gũthiĩ na mbere rĩ tũgĩe na ngari ĩrĩa tũrĩthiaga nayo kũnegotiate gwĩ thirikari tondũ tũgĩtũraga twĩragwo twaingĩrire Mercedes ya mũhiki na rĩu harĩa tũragĩkinyĩire tũrerwo tũcuke rĩu nĩ no mwaka tũgĩethe ngari ona PM haha rĩ atakĩwe ngari ĩrĩa agathiĩ nayo na harĩa mbere tondũ rĩu rĩ kĩama kĩu gitũ kĩa UDA githĩ ndũiguo na mathĩna marĩa kĩrarehera andũ kũrĩa macinani koguo niĩ ndĩrauga atongoria twĩna atongoria twĩnao twĩna ta secretary general ũcio wa kũrĩa gwitũ ndaragwo gwitwo Mheshimiwa Jeremia Kioni twĩna atongoria matiagĩte ari Kinyanjui marĩa kuo Ndĩritũ wa Mũrĩithi marĩa kuo atongoria acio macokanĩrĩre nigetha mahe rũrĩrĩ direction gũtirĩ hĩndĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tondũ no mwaka twĩtĩage gũkorwo tũrĩ Agĩkũyũ gũtirĩ mũthenya rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũgakorwo nja yake ya thirikari tondũ rĩu ndagĩka ici tũhana maĩ marĩa meragwo merũtũ-inĩ maĩ meke meirũtũ-inĩ kuoguo tũtirĩ na kwĩnyitĩrĩra kwega tondũ na rĩu tũngĩgĩtua kuga nĩ tũrenda indo thirikari-inĩ rĩ no tũgũtũma ndagĩka ici angĩkorwo mbunge acio nĩ arĩa torĩa wĩ kũrĩa Kinangobu nĩ ũrĩa ũrathiĩ ona akĩrĩa indo ciake akerwo mũthuri inũka nĩ ũkũhũrwo rĩ githĩ ndwakĩona moritũ marĩa makĩrĩ kuo angĩkorwo andũ arĩa magũthurire ndũngĩhota gũthiĩ ũmahende torĩ na nĩ tũroria atongoria acio maregenyũkĩte matingĩũka kũrĩ raia na gĩthũri nĩ macũnge mũhera kwĩ raia tondũ nĩ mamahĩtĩirie nigetha mahote gũcoka macinani tondũ ũruti wa wĩra wa Mount Kenya nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno angĩkorwo andũ arĩa magũthurire matirenda gũgũthikĩrĩria rĩ ona mĩrutĩre yaku ya wĩra nĩ ũgũkĩrutĩka tondũ taniĩ mũmbunge wa gwitũ rĩa mũico ndamuonire nĩ akiuga yes ndikĩrĩ ndacoka kũmuona kũrĩa macinani Katoka county ndimuonete constituency kana nĩ nyumũ mũtarenda tongoria moke ti kwenda tũtarenda moke no nĩ ũĩ
mundu uria kwandikite wira ni Wanjiku na ngikorwo ni ureka uria Wanjiku atarenda ri ithe ndegugikara ngigikwiraga gacira kari ugukegera muruti turi aruti wira Wanjiku koguo tungirema Wanjiku no egutugucia matu ni muracokanira mwita atongoria ni muraraniria taru riri na ndorio tondu kiuria giki ni gwenda munjokeria o inyueri katwanjie na PM ni muracokanira muri atongoria tondu hindi ya Uhuru Kenyatta president wa kana andu magisuhira kagoti gake ka Jubilee muno hindi ya UDA andu marasuhira kagoti ka mundu gwitwo President William Ruto na mundu ucio ura igoti riake ni aura na muiga inyuothe thi inyue ni muracokanira mwita atongoria PM twanjie nawe mukauga kei tugere kacira gaka twi ithue Agikuyu twi nyumba ya Mumbi tugerere gacira gaka tutikasuhira igoti ria mundu ngiringi bona Njenga gwiciria uhoro wa gucokanirira ri na uhoro wa atongoria wibanga ri taici no tene tondu no tutigitie miaka iri no ni ndiramenya maundu ni mekwiiga na Mount Kenya ni megukorwo na direction tondu no marathi na mbere na gwibanga na kumenya ati guthekio ti kwendo tondu ni meyoneire no riu bona Njenga ri at county level ithu ni tuhotete gucokanirira ta atongoria na county level governor witu ni mundu hotete kurehe ma MCA mothe hamwe na gutiri undu wekaga atatu consultate ginya tugibanga budget turi hamwe na ni gukoretwo na kwaraniria na kwaja ni ndenda kumapongeza muno tondu he wira mwega muno mararuta sector-ini ya githomo number 1 mara into program iretwo feeding program lishe na mama ciana ciothe na program hiyo ni njega tondu ira motivate ciana guthi cukuru o muthenya ona undu ucio tumite population ya ciana kuongerereka from 40,000 students pupils to 62,000 madhukuru-ini riu na ikobidi twita bunge wa bunge account tuongerere bia nigetha tuhote gukava for the number area ihotete ku increase ni undu wa ciana riu gwitikira guka cukuru muno undu ungi wa keri he arimu mekwandikwo ni county government under Susan Kihika arimu makiria 200 na ndeto yo ni njega tondu ni gutuma murigo wa muciari huthe tondu kaingi ECD ri citikoragwo na arimu ukoraga aciari nio maracoka muhuko kuruta mbeca marihe mwarimu no ria mekwandikirwo arimu ri ugakora murigo ucio ni wahutha na ciana riu ni ciratrainwo ni arimu trained because ona ongeririkana tene wakoraga mundu arikia form 4 ni atuika mwarimu wa ICD training yo ya ciana icio at that foundation level dikoragwo njega ku ngona ni ikinya riega mara kinya the other issue ni horo wa bursary county government ino ya Nakuru kuma Susan atuike governor na kuongerera kiga from 100 million to 400 no era manisha ru ciana ciothe needy ciana ciothe orphans mena equal chance ya kuheo support ya kuigana tondu ngihe mwana ngiri imwe kana igiri no cia kuigana no rire mwena kigina kinene ta 400 million ni murahota kumahe ngiri 5 na 7 ugakora murigo ucio no wahotha koguo as county leaders turaruta wira wega na tuna unity na tugathi in one direction dieka kwanyu kejika inyu ni muracokanira ni muraraniria murathi mukiuranagia ona itigetie miaka iyo itigetie ni murathi mukiuranagia haha ni atia Njenga gwenda kuga atiriri ithuĩ twari level nini muno tukioha ite cia MCA no ni Gikuyu waugire yana rumo ni nyoka yonaga karurigi karuga na ni tukubatara twita rurire na igacoka o Mugikuyu ucio akiuga ukanywereira niyo ikerita na riu ni tugakundeire ta rurire koguo ithuĩ ni turahoya atongoria aria me mbere itu ithuĩ matwita ni tukumarumirira na njoke njuge toguo ugo horo wigie Kang'ata ni ndakwira ndirahoya giti kia bunge kuria gwitu Ndaragwa nie wendi wakwa ni ati ndire na preferred candidate uri ngiuga ati thura UMCA no nie nditiari mbegu njithi to muhaka ati mundu akorwo na mbeca nigetha thurwo ni moke kuri nie I remember them hindi ria ndirathi mucamanio ni tuguthi nao ni ngumahe platform na mathikiririo ria andu mendaga gutongorio nigetha ona ingikorwo itari utongoria-ini ucio wa MCA ri mundu uri ukoya ucukani thutha wakwa ri tugaga ndakana ruethe goalpost o uria ngoretwo ngika ri tondu andu marari na wendo wa wira uria ndiraruta nigetha ugithie the next level ugatiga ni wa mundu other leaders no twihoe nginya aria mena kuria iguru ni mamold leaders nigetha ruriri ruru rwitu ri uria tuonaga na guku Nyanza ugakora nie kuma hindi ria ndari mwana munini no ndaigua ritwa Orengo no ndaigua ritwa Nyang'nyong andu acio mathiete makuritie andu acio ni mamutwire senator ni mamutwire governor na andu acio ni makoragwo na a lot of experience
nginya kurube for resources no ithue guku gwitu ndakwira kimera giki twina ni aya marauga kimera giki ni ange marauga na toguo PM arauga mbeu njithe muno tumenyite moko nigetha nayo ingire leadership na ni wiguire tugire gutire thumbe imwe turaga ki gutwe no nyende muno gukona muthenya umwe Nyandarua ati governor uri ukaikarira gite kiu agakorwo umite MCA mathina mandu agakorwo na botugaga at fingertips tondu ni mahota gwika atia gwikuriria mutongoria wao ya kiugo giaku kia mwisho pia ndikurikia turarikia kuri andu aku andu a wodi yaku na muno makiria mbeu ino njithi turariria horo wao kiugo giaku tukihinga bwana Mike bwana Njenga kiugo giaku kia mwisho kuri andu a Muridati wa mbere ndimere ni ndimendete muno utire hindi ngomaga itekumeciria na ni ndimacokageria ngatho to riu mathurite ria keri na magakorwo na confidence na wira wakwa na makahe experience ya kuigana na ndimere ona Thafina na Roma citiakirwo na muthenya umwe koguo hetu maundu tuguthi twikite to ni mahete contract ya miaka 5 nigetha ndikiriri wira uria mahete koguo tumathina turia tuni twi mashinani twa farafara issue macio ni maundu tukwa address koguo kirenderoria no patience nigetha tuthi hatua kwa hatua no kuri andu agirigiri andu a Eburu Mbaruk andu a Elementaita andu a Malewa West kuria Gatamayo Karate na Nyodia ni ndimendete na ni ndikoragwo ngimacerera tondu ndugu ni makinya tuthi tumenyanite ngimenyaga mathina mao nigetha kahinda kangi gagikinya tondu mahete experience ya kuigana na makandera na magathomithia riu ndite ari tondu tuthomithie giciana nigetha tucihe wira asanti ngatho nyingi muno tukirikia Keji thegio na ni no nyende kwanja kwamba gukiuga mutumia ni aharirie wega na ndakihota guka getagwo Recho na tuiritu twakwa na ni njui ni meroreire hindi no ndi kiri guku cwino ya Kimuri na njuge ningi ni ngwenda gugicokeria ngatho andu acio mahete uigiririki tigane andu ari Shaufondo gutingire gathungu nio maheire uigiririki makiheo tongorio na matoi nguruta wira atia na ni twaranite nao wega na nikio ni ndiramera riu ni tukwandandura kioneki nigetha tuhote gutungata andu ari angi na ni ngwenda kugeithia MCA ona Nyandarua ni turi mutumia umwe muthure twitaga smart brain MCA wa Kirite etagwo Mirka Wanjiru na ni uri kimuhecu guku tondu atumia aria ni ndakiona he mutumia muthuri tukiuma tukecu nake no nyende ona kio mwite nigetha agiuke arungecia kuria gwitu Kirita ni turi na MCA witagwo Gitau Njamba wa kuria Chamata no gwitagwo Kagwe wa kuria Central Road kuu ni kuo Ndaragweri na uri ngenda kwira andu ari Cau ndina miaka ingi 3 ya kumarutira wira na toria nyambiriirie kuga ngiambiriria show andu ari Cau ngumwacua nguruta wira ucio wa miaka 3 itekurora riua kiria gikianyu no muhaka gikinye kuria guothe to ni ndimereire bara iria ciothe turakorwo tugithondeka na maundu maria mangi tubangite gukorwo tugika ni tugukorwo tukihingia no njoke njuge atiriri gwitu nikuo kwari na JM Kariuki he mucii ndirathiete na pole muno to ni mekuhurukagia mwana wetagwo David no haria Kanyagia marahurukia mwana wa umuthi ndi maomboresi ndirathiete hau Kanyagia ri ndironirio gatangi ndirerwo ni gaka ni karia twahetwo ni JM no JM tutangi turia heanite mai no mabura atuheanite tugekerwo mai ma miferethi miferethi ndio ndia kirino ya PVC yari ya chuma ni agi munyirwo na githie gia kaihingo no riri kuneka kwa mwisho no ngakire mwisho wa kuruga ngima KJM wao atari haha JM kuhakikisha mai Ndaragwa matigukorwo mena bara thitima ni tukuingiria micii na mathina ma farafara tariu andu metagwo andu handu hetagwo Fithi fara yangieterero that is a priority road na kuu ni kuo mugathe deputy president na mugunda kuria Chamata andu acio ni matesekete miaka mingi ni undu wa kwaga bara ya kumiria nginya waru icio na cikiumaga raithi nginya guciumiria no rugano kuoguo nie nguga Ndaragwa ni ndimiwe kuria Kianda Ngamini andu aria mari maganyanya na Subego na kuria kungi na ngicoke njuge na capital city ya Ndaragwa gitagwo Mairuinya kwenda muthuri wiroreire muno kuwitagwo General Komo ni njui ni eroreire hari ya mukawa-ini wa Umoja mena muratongo wako gwitwo Socioni ni njui ni mekunjirite ni megukoma makirora kibindi ndimere othe Ndaragwa ni tukunyorokia Ndaragwa tukumenyorokia hane kiharu asante ni ndake na muno ngatho nyingi muno wacoka kuria Naikuru ugeithanie muno na wona first gentleman Samburu umugeithanie muno ni murata wakwa of course na governor ukimugeithie sana he muthuri muhanaine murata wakwa witagwo Joe Happy
nigumwira gucarie mumenyaneka mumenyane na wacoka asanti sana na kuria kwanyu haria ririshwa igwako ndiriri kwina itura ritagwo ririshwa ri haria handu hetagwo Mbuyu. He muthuri murata wakwa etagwo ST Wainaina na ni arakaraga muno. ST kira kimurakaragia ni ati okire akirehe nginya library akirehe library utire mundu thia guthoma mabuku ningumwetha ni ukuhe namba ciake tana nigetha ndigakire kurugirwo ngima hwaini unjitikirie ngeithie mutumia wakwa witagwo Abigail mwetaga Butterfly na twana twakwa Malia na Melissa. Na unjitikirie bado ni recognize team yakwa Maina na Karis na Simon na Wachuka na arĩa tũrakirutithania wĩra tujikaze pamoja. Haya Butterfly ndo kimugeithia muno na tuire tutu. Thank you. Asanti. Orosio wako ule murore muno tondu ST ni aratinda ni arakara muno akanjira ndathire ngiaka library ngirehe mabuku mamwe nginya ona ithu tukidonate na ndo aririshwa atiri no ndeto ndamigwira guku no ririshwa gwitu ri ni ritwa common tondu ona wathi handu hetagwo Uruko ri wathi hau mbere ya Uruko handu hetagwo ririshwa koguo ni ugukihe namba ciao ona handu hetagwo Raicheri no mari na itura mareta ririshwa koguo ririshwa gwitu ni nyingi ni ngukimenya ni ririshwa riko na tuthie tugithome mabuku mau gerio menye ni kuku. Asanti sana ni tuma tukorona mheshimiwa Caroline wa Kaimbi wa Kaimbi ni MC wa kuma kuria ke Karumandi kuma kuria Kirinyaga agioka aga na hitilafu ya ngari kidogo esawa pio ni twaria nake no ni twaikorwo nake kiumia kiu kingi yukite nikuga mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.